katika njia zilizonyooka na katika njia ambazo Mungu ameziandaa mwenyewe. Omba Roho wa Mungu akaweza kutamalaki ndani yako, ni kwa sababu atakuwezesha kumuamini. Mchana wale asubuhi ya leo, omba Roho wako Mtakatifu akaweze kukutawala wewe katika jina la Yesu. Kwa maana wakati utakuwa na Roho Mtakatifu wa Bwana, ndio hata wewe utaitwa mtakatifu, na watakatifu wakiungana watatengeneza kanisa, na ni kanisa ambao inakuja kunyakuliwa, na ni kanisa isiyo na madoa doa, ni kanisa isiyo na linkos. Asubuhi ya leo tusijidanganye ya kwamba kuja katika hii nyumba tumejega na mikono yetu ati tuko katika nyumba ya Bwana. Tukiwa mahali hapa na hatuna Roho Mtakatifu wa Bwana, itakuwa ni kazi ya bure tu. Hata tujiite nani ama nini, itakuwa ni kazi ya bure. Oh my God, help us today. Naomba utusaidie Mfalme, naomba utusaidie kila mmoja wetu siku ya leo. Achilia Roho wako Mtakatifu ambaye atatuambia ukweli, Roho wako Mtakatifu ambaye atatuelekeza kwa njia ambazo unahitaji tusipitie. Mungu wetu asubuhi ya leo, tuli andu ahote Ngai, tuli andu magwite thi mwathani marabatara kuoywo, tuli andu marabatara kunyitirĩrwo na guteithio, tuli andu marabatara mai Jehova, mai maria waheire mutimia Mũsamaria akĩgĩa na gũtaũkwo, tuli andu marabatara gũtũmĩrwo Philip muthamaki wa riri na Roho waku. Uhoro uyu gututeithia gutaũkwo gĩkĩ tuthomaga nĩkĩ, uhoro uyu twaragia wa ũhonokio nĩkĩ, muthamaki wa riri kũhonoka nĩ atĩa, gũtuĩka mũthingu nĩ atĩa, gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku nĩ atĩa. Jehova Ngai tuteithie, tutikae gũthiĩ tuna kanua, tutikae gũthiĩ tuna mwĩũngũrũrio, tutikae gũthiĩ tuna hinya wa mwĩrĩ, tutikae gwĩtongoria Ngai witũ, tuteithie tutaũkwo Jehova. Ati maya nĩ mahinda ma mũthia, nĩ mahinda ma mũico-inĩ Jehova. Otorĩa Shaitani erutanĩirie, otorĩa Shaitani arariũngata mũrũthi nĩgetha nyarire kanitha waku, anyarire ndungata ciaku nĩgetha twage gũkinyanĩra ũthamaki-inĩ waku, ota ũguo mũthamaki wa riri ndagũthaitha, ĩtĩkĩra wambararie Roho waku Mũtheru, nĩ tondũ ũguo nĩguo twĩrĩire Jehova. Atĩ rĩrĩa ũru ũkaingĩha ũtũhobanĩrie ta kĩguũ, Mwathani rĩrĩa ũru ũkaingĩha ũtũhobanĩrie ta mĩihũro ya maĩ, Jehova nĩ ũkarekereria Roho waku Mũtheru ambarare na njĩra nene mũthamaki, nĩgetha tũtoranĩrie, tũtigũtoria na mwĩro witũ, tũtigũtoria na kĩyo gitũ na meciria maitũ, tũkũhotana mbara ya mwĩrĩ nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ, tũgũtorania nĩ tondũ nĩwe ũgũtũtoranĩria Ngai. I totally surrender the church to you, I totally surrender our Archbishop to you, I surrender all the servants of God to you, I surrender this gathering to you. Ndarekereria Jehova arĩa monganĩte, arĩa makinyĩte na arĩa megũka mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa mekũingĩra na mĩrango ĩno mũthenya wa ũmũthĩ, na arĩa Jehova Ngai megũthikĩrĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, ũkakũhetũkĩra kiugo gĩaku na ũthĩnjĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũtũkanie Jehova Ngai ũtũtarũre, Jehova Ngai wa matu-inĩ ũtũmbe rĩngĩ, Jehova Ngai wa matu-inĩ ũtũhande rĩngĩ, rutũrũra roho mũru thĩinĩ witũ. Oh my God and my Father, let the spirit of evil be dealt with by the power of the blood, by the power in the name of Jesus. Leke roho wothe ũterekanĩirie na kwenda gwaku Mũrungu, Jehova Ngai ũcugurĩkĩrwo nĩ hinya wa thakame, na nĩgetha twĩgwatĩre Roho waku Mũtheru ũrĩa ũrĩtuonagĩrĩria njĩra iria ciama. Roho waku Mũtheru atũteithie gũtorania oyeya wakwa, nũngĩtũhota, nũngĩtũruta, nũngĩtũthara kuma mwĩrĩ-inĩ ũyũ wa gũkua. Githĩ towe Jesu Kristo, githĩ towe Ngai witũ, githĩ towe ũtũmĩte Jesu Kristo ambwo mũtharaba-inĩ, gĩtũmi ta kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũnganĩte, githĩ tikĩo gĩtũmĩte Jesu Kristo ambwo mũtharaba-inĩ, githĩ tikĩo gĩtũmĩte Jesu Kristo atuĩke thogora. Oh my God, nĩgetha tũtuĩke ithuĩ agũtharwo na ithara rĩmwe, na ithara rĩa gũtũra tene na tene, twamũkĩre ũhonokio wa rita rĩmwe na ũhonokio wa gũtũra mĩndĩ na mĩndĩ, tũtuĩke a
kuingirio rekodi-inĩ ya muoyo na nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene. My God and my Father, tuiguĩre tha mũthenya wa ũmũthĩ, tuiguĩre tha Mũrungu ũrĩ tha. Oh my God and my Father, nĩ ũratwarĩria thĩinĩ wa Mathayo 5 kwambia mũraini wa 13 ũgatwĩra atĩ twĩ cumbĩ wa thĩ, naguo cumbĩ ũngĩte mũcamo nĩ gũteo ũteagwo thĩ ũgakinyangĩrĩrio na makinya. Ũgatwĩra twĩ nyũmba njake kĩrĩma-inĩ tũbatiĩ kũrekereria ũtheri thĩinĩ wa thĩ. Twayaga gũkinya handũ Mwathani tũkerigwo, twayaga gũkinya handũ tũgaikarĩrwo nĩ mwĩrĩ na kwenda kwaguo, twayaga gũkinya handũ tũgetongoria na mwĩrĩ na meciria maitũ. Oh my God and my Father, help us Jehovah, tuteithie Jehovah, tuteithie Jehovah. Let us melt like salt, let us melt like salt. Wacha tuyeyuke, o mwere wito na o modo wito oyeyuke, o nie wito oyeyuke. Oh my God, let the self and I and my I alone melt away from us in the name of Jesus. Turute thini wa meciria maitu, ohoro waku orotana na tuanira shira, tuwehererie self-righteousness niwe ratonina muthamaki, tuwehererie self-righteousness Jehovah, nigetha tutorie mucukani. Oh my God, like tuweke akuona image ito muthamaki, ulatwira we are evil continually, but now my God, who can help us, who can deliver us? Ndio no tuhota gwĩteithia, ũkotuteithie, ũkotuteithie muthenya wa ũmũthĩ. Igira kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova, ũkamwathani ũtũteithie, ũkotũtharĩa rĩwe Jehova, ũkotũteithia rĩwe Ngai witũ. Kĩo gitũ mwathani kĩhana kĩrĩa kĩarĩ na Saũlũ gĩa gũikia ngundi rĩera-inĩ, mũthamaki wariri tũgarũrĩre, o ta ũrĩa Saũlũ wamũgarũrire no kĩmwĩta Paũlũ, no kĩmwĩhokera ũthingu ũrĩa wa ma, na kĩruta wĩra mũnene na agĩka maũndũ manene ma kũgocithia rĩtwa rĩaku. Ũguo nĩguo tũkwenda kwamũkĩra, twamũkĩre the gospel of Jesus Christ, twamũkĩre mwathani kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ, na nĩgetha gĩtũteithie gũthiĩ kũraihu. Mũthamaki ũrute wĩra waku wĩ thĩinĩ witũ, ũrĩkĩrĩrie wĩra mwega ũrĩa wambĩrĩirie wĩ thĩinĩ witũ, tondũ we nĩwe Ngai wa ma, we nĩwe kĩhoti mũthamaki. Oh, we bless your name. Twĩkĩre mũcamo Ngai, mũcamo ndũkareke ũre thĩinĩ witũ. Jesus, you are our flavor. Jesus, you are our flavor. Allow the revelation of your word, allow the revelation of your word, that we may do your will. Oh my God, help us. Tuteithie Ngai ũgĩkinyanĩria wendi waku thĩinĩ witũ, ũgĩtũtua kĩrĩa Ngai witũ watũbangĩire gũtanagĩa na kũmbwo gwa thĩ, ũgĩtũtua kĩrĩa watũbangĩire Jehova Ngai wa matu-inĩ, ona tũtanagĩa nda cia mami aitũ, ũgĩtũtua kĩrĩa watũbangĩire, ona tũtenetanio na Theophilus Church. Mwathani warĩ na mũbango waku, naguo mũbango waku ndũngĩthũkio nĩ mũndũ kana kĩndũ. Gũtirĩ ndaimono cia iria-inĩ kana tũburi-inĩ, na gũtirĩ wara wa mũcukani ũkũhotana. Gĩtũmi maandĩko maku Jehova nĩ matwĩrĩte thĩinĩ wa Isaiah 54:17, there is no weapon formed against us that shall prosper in its purpose, in the name of Jesus Christ. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara wambararĩirio kiugo gĩaku, na gũtirĩ mũtĩ wa mbara wambararĩirio ndungata ciaku, na gũtirĩ mũtĩ wa mbara wambararĩirio kanitha waku, gũtirĩ mũtĩ wa mbara wambararĩirio thamaki wa Ngai ũkũhotana wĩra-inĩ waguo. My God and my Father, raise the standard of your spirit, raise the standard of your spirit to overcome every evil in our thought, to overcome every evil in our heart, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. Ekera moshama thĩinĩ witũ, tondũ twĩtĩte tũcamie thĩ, tũtarĩrie Jehova na tubore ũhonokania wa Jesu Kristo. Help us, Lord, to preach the gospel of Jesus Christ to the ends of the earth, in the name of Jesus Christ. Okaroho mũtheru ũtũteithie, oka Ngai witũ ũtũteithie, mwene hinya na mwene ũhoti, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Father, I bless your name. Father, I bless your name. Oloshine rwega we ũkinyĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus, ona wewe thĩinĩ wa mĩtambo
mitambo ya Theophilus TV na Murata TV ndirenda gukumenyithia ateti kwega mahinda maya ne mahinda ma muthia na mahinda maya ti mahinda ma gucuthaniriria mahinda maya ne maku kwirora we mwene na ne mahinda maku kwira Roho Mutheru wa Ngai aguteithie tondu Roho Mutheru wa Ngai niwe muteithia nduguteithio ni Pastor Mwai na nduguteithio ni ucio ngi uguteithio ni Roho Mutheru wa Ngai na ke Roho Mutheru wa Ngai ni kiugo giki kia Biblia kiugo giki ni kio Roho Mutheru wa Ngai na giki ni kio utari wama na ni kio gigugutara twi mahinda-ini maria kanitha uthunguthetio twi mahinda maria shaitani ena binu igi hallelujah shaitani acoketie andu mitambo-ini shaitani acoketie andu thiini wa online shaitani acoketie andu kou andu mara worship online gukira kiugo kia Ngai andu maretekia matuhu maria me thiini wa online gukira uria mangitekia ndungata cia Ngai gukira uria mangitekia kiugo kia Ngai rucini rwa umuthi ni haku we menye ni haku we umenye twi mahinda ma mwisho wakorwo ni ukwenda gwite ure na wako ni ukwenda gucokerera Ngai umucokerere gucokerera Ngai ni gwitikia kiugo giki tondu kiugo giki kia Ngai gitihenanagia Ngai ndahenanagia na ndakana henania we ni mwihokeku gukira gukia kwa rucini ne gutura e mwihokeku Ngai ona ndothe korwo no mamutiganirie Ngai aturaga Ngai na mubango wa Ngai ndukurugama kana utithie ona hanini weterekie na weterere wetwo maritwa uhakwo giko unahunjia matikurugama na kindu kingio giothe matigwitikia meciria mao na ngoro ciao acio ni makugia na undu wa kweherera self righteousness many a times ni turehenia tukeciria twahoya muno ni twetekirwo ni Ngai tugeciria ate hihi twaruta muno ni twetekirwo ni Ngai tugeciria ati no tweka maweko mega muno ni twetekirwo ni Ngai Ngai atwetekiraga ni tondu wa gwitikia Yesu Kristo peke yake na ngikorwo wina meaning ingi oke oni challenge tiga iyo ya kiugo kia Ngai Biblia yaritie wasi it is by believing in Jesus Christ that we are saved. Hallelujah. It is believing in the blood of Jesus that we are given righteousness. And it is by confessing the work of the blood of Jesus that we are declared saved. Hallelujah. Bwana asifiwe. Romans 10 muraini wa 9 na muraini wa 10 atene gwitikia twetekagia thakame ya Yesu Kristo ithuĩ tugatarirwo uthingu ndumanaga na ũrĩa tweciragia andũ a Ngai uthingu ndumanaga na ũrĩa ithuĩ andũ a ndini twethondekagira uthingu umanaga na gwĩtĩkia the gospel of Jesus Christ gwĩtĩkia atĩ Jesu niwe akwĩrĩire na Jesu Kristo athire kaburi-inĩ nĩ tondũ waku na akĩriũka akĩhota gĩkuũ akĩhota mehia akĩhota na maũndũ-inĩ mothe Jesu Kristo ni mwathani. Hallelujah. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo tunapoendelea na kumwabudu Bwana ni vizuri uwe na kuelewa ni nini unafanya katika wokovu, ni nini unafanya katika nyumba ya Bwana. Wewe unafuata tu watu ama unaelewa ni nini unafuata? Unaelewa ni nini imekuleta katika nyumba ya Bwana? Kama umekuwa na kuelewa utasimama vizuri na hutatigizwa na dhoruba. Hautamfuata mtu fulani na ukasema ya kwamba sababu amerudi nyuma hata mimi nitarudi nyuma. I am the Lord that stands firm. Mimi nimesimama kuhesabiwa ya kwamba nitalitetea jina la Jehova, nitatetea jina la Yesu, nitatetea matendo ya Yesu Kristo ambayo alifanya na kazi ambayo alimaliza msalabani akatangaza imekwisha. Ni nini iliisha? Hallelujah. Ni nini iliisha? Yesu alimaliza kazi yote ya dhambi, nguvu yote ya dhambi. Alimshinda shetani, alishinda kifo na laana. Hizo mambo zote alishinda, na kama ameshinda, nikiitanishwa na yeye nimepokea roho wake wa kuniwezesha kushinda na nitaitwa zaidi ya mshindi. Jamani, situamini neno la Jehova, situamini neno la Mungu. Tukiamini
dini na mipangilio ya dini, basi tutavujika moyo saa yote. Manake sisi wote ni binadamu na sisi wote tuko na udhaifu. Ni Mungu tu anatusaidia. We are the product of mercy. Ithuĩ tũrĩ andũ a kũiguĩrwo tha na tũrĩ andũ maiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai ona gwata gĩkeno. Hallelujah. I bless the name of Jehovah. I bless the name of Jehovah. I bless the name of Jehovah. Gĩa na ũndũ wa gwĩcũrania. Tolwĩmbo kukukuku. Tolwĩmbo kukukuku. Hallelujah. Tolwĩmbo kukukuku. Togũikia ngudi rĩera-inĩ. Togũteng'era ihenya. Oh my God. May the Lord help us this morning. Within you online, on our way mushi, on our way thini wa kigogona kia Ngai. Gĩa na ũndũ wa kũmenya mũthenya wa ũmũthĩ. We nĩwe ũrarũgama na we nĩwe ũrĩa Ngai witũ agũteithia, no we ndũngĩteithia ona hanini. Irima rĩu ũreciria we thĩinĩ warĩo ndũngĩruta, irima rĩu rĩa meciria maku na gwĩtĩkia meciria maku, irima rĩu ũrĩ thĩinĩ wa mwĩro na gwĩtongoria, irima-inĩ rĩu ndũngĩruta tiga ũrutirwo. Itikira we muhote nigetha Jesu Kristo akoinamerere akorute. Daudi akiuga ndare irima-inĩ iriku rĩa mũtomboya, irima rĩrĩa itangĩahotire kwĩruta kana ndutwo nĩ mũndũ, no ngĩkaĩra Jehova ngirĩrĩirie, ngĩmweterera Jehova akĩnyinamerera, akĩnyita guoko akĩnduta irima-inĩ rĩu, akĩhanda igũrũ rĩa ihiga, akĩhe rwĩmbo rwerũ, akĩhe ũira mwerũ. Mũthenya wa ũmũthĩ we ũranthikĩrĩria, kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ ndĩrenda kwĩra atĩ kwĩna Jesu Kristo ũrĩa ũrutanaga mũtondo-inĩ na gũtirĩ hĩndĩ we ũngĩruta tiga kũng'ang'ana atĩ ũtige mehia tondũ ndũngĩhota gũtiga. Ĩra Ngai agũteithie gũtiga. Ambia Mungu akusaidie kuasha. Wewe na fikira zako na mawazo yako na mbinu zako, oh, you will try to sanctify yourself, but you will only be disappointed. No ugerie gwĩtheria na meciria maku, no ndũngĩhota. Ĩndĩ Jesu Kristo wamwĩtĩkĩria, wĩra ũrĩa gũkũrutĩra nĩ wa rita rĩmwe na rĩa mũico. Wĩra ũrĩa Jesu Kristo akũruta ngoro-inĩ yaku nĩ rita rĩmwe na rĩa mũico, tondũ Jesu Kristo aingĩrĩra athambagia roho, na roho wathera ona mwĩrĩ nĩ wathera. Hallelujah. Jesus Christ will sanctify your spirit, and the spirit will sanctify the soul, and when the soul is sanctified, the body is sanctified. Hallelujah. Na ũguo nĩguo mũndũ aumaga thĩinĩ wa mehia na agacoka gũtarwo nĩ mũthingu, agacoka gũtarwo nĩ mũtheru, no nĩ kũhotithio nĩ hinya wa Ngai. Nĩkĩo tugaga salvation is by grace. It is by grace. Righteousness is by grace. It is not by our own effort. Horo wa kwamũkĩra ũthingu na ũtheru nĩ gũteithio tũteithagio, no ti hinya witũ kana kĩo gitũ kana kwĩrutanĩria gwitũ kana njĩra iria ithuĩ twĩthondekeire ene cia ũndini. Ithuothe nĩ tũrĩrehe Jesu Kristo, we mwene atwĩthambĩrie, we mwene atwĩtongorerie, we mwene atũrutĩre wĩra, we mwene atũkinyanĩrie mũbango wake thĩinĩ witũ ũrĩa atũbangĩire ona atanagia na ũhoro wa gũtũmba kana kũmba thĩ. Mungu wetu ainuliwe. Simama na miguu yako tunapoendelea kumtukuza Bwana asubuhi ya leo. Simama na miguu yako mtu wa Mungu, usikubali kuzebea. Ndugetekire kunogerera nĩ kĩroko tene mũno. Ndugetekire kũgũtara ũhoro-inĩ wa kwarĩria Ngai. Solution yaku ĩna Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ akorwo nĩ ũgwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩkũrutwo mũthenya wa ũmũthĩ, ũgwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ we mwene nĩ ũgĩte na ihinda rĩa kwĩiguithania na Ngai. Waya gũkorwo wĩtongoretie na meciria maku. Ĩra Ngai, I surrender all to you. I surrender myself to you. I surrender my heart. I surrender my feelings. Ndarekereria meciria makwa na mathugunda makwa kũrĩ we. We mwene Ngai witũ ũnjĩtongorerie. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrirĩirie kũrathimwo nĩwe. Mũthamaki wa ririnyonia njĩra. Nĩ atĩ ingĩka njĩtĩkĩrĩke harĩ we. Nĩ atĩ ingĩka ndathimĩke nĩ we. Nĩ atĩ ingĩka Jehova Ngai wendo waku ũkinyanĩkĩre thĩinĩ wakwa. What do I do, my God? Twĩ ihinda-inĩ rĩa kwĩnyihĩria Ngai. Wĩnyihie he Ngai. Wĩnyihie Jehova, tondũ gũtirĩ ona ũmwe wananyihia he Ngai akaga kũiguo nĩ Ngai. Hallelujah, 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 hallelujah. Mũthamaki Nebukadnezaru enyihiria Ngai, arutirwo mũtitũ na agĩcokerio ũthamaki wake. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Gũtirĩ ũndũ Ngai atekaga. Ngai etereire tu kwĩnyihia gwaku.
Hallelujah, Jesus. We bless your name. We bless your name. Tuendelee na kumwabudu Bwana tukimkaribisha Pastor Ilongo akaweze kuendelea na kutuongoza katika maombi asubuhi ya leo. Na Mungu wetu ni mwaminifu, amejawa na rehema na neema, na anaenda kututendea. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Asante ukitubariki, ukituhurumia. Asante ukituongoza na ukitutenda mema. Hallelujah, Jesus. Amenitenda mema, amenitenda mema, amenitenda mema, Yesu. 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 He has done me well, he has done me well, he has done me well, Jesus. He has done me well, he has done me well, he has done me well, Jesus. He has done me well, he has done me well, he has done me well, Jesus. He has done me well, he has done me well, he has done me well, Jesus. Amenitenda mema, amenitenda mema, amenitenda mema, Yesu. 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 He has done me well, he has done me well, he has done me well, Jesus. He has done me well, he has done me well, he has done me well, Jesus. He has done me well, he has done me well, he has done me well, Jesus. He has done me well, he has done me well, he has done me well, Jesus. Sure, he has done us well. Bwana asifiwe. Ningependa wale wako nyuma tujaribu kujaza hizi viti ziko mbele. Tafadhali na mtabarikiwa ndio tufanye ibada tukiwa kitu moja. Bwana asifiwe. Niwe gado mekira ne rugari mwathani arogocwo ni tondu wa wega wa Ngai. So witikira gukuhiriria
gukaita-ini cie mbere ndira tugie na kihinda kia worship tuthathaie Ngai uria Ngai egututeithia ni tondu ni mwihokeku nigetha mundu wothe ahote gwitwara mbere ya Ngai na undu wa uriku makiria. Bwana asifiwe. Uguo ndukone gite kiu ki mbere yaku niguo ndirauga, ndukone gite kiu ki mbere yaku, tiga ite ici laini cigireigutigirwo pastors na ikowi pastors hau no wega guka haha mbere nigo igwe wi muteku kuingalira ite ici haha na ni ukurathimwo ni Ngai. So andu othe twiko thutha aria twinja tuingire nigetha tuthii na mbere no tungata tukiingina thiini wa kipindi kia worship ni tondu wa Mwathani na ni ekite wega, ni atukinyaniirie maundu matiganite muthenya wa umuthi atuhe nigetha tuke tumwire ni wega, nigetha tuke turianire mugate thiini wa metha iria we ariwe uhaririirie. Bwana asifiwe. Undu ucio ni wega tugie na ihinda ria kuthathaia Ngai, ria kureka presence ya Ngai ikuruke na gikiro kingi kia rwimbo. Mwathani arogocwo ni tondu ni mwihokeku. Andu aria merwini tafadhali te icio cia u mbere tutire gite kiigirwo mundu, so itikira guingira gite kiu ki mbere na ni ukurathimwo ni Ngai akorwo twi hamwe ni tondu wa Mwathani. Hallelujah, hallelujah. Ewagereire Mwathani, ewagereire, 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 ewagereire Mwathani, ewagereire Mwathani, ewagereire Mwathani, wewe muthingu Ngai, wewe muthingu Mwathani, wewe muthingu, wewe muthingu Mwathani, wewe muthingu, wewe muthingu Mwathani, wewe muthingu, wewe muthingu Mwathani, twakwambararia Mwathani, twakwambararia, twakwambararia Mwathani, twakwambararia Ngai, twakwambararia Mwathani, twakwambararia, twakwambararia Mwathani, tuigane wega, tuigane wega Mwathani, tuigane wega, tuigane wega Mwathani, tuigane
nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Ndĩna riũa na mweri gĩtirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, nawe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, nawe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Athuri metagwo ituri matirĩ maũndũ, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Athuri metagwo itugĩ matirĩ maũndũ, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, nawe
Wacha sifa hizi Jehova Mungu wa baraka. Mungu wa neema. Wewe umejawa na nyumbani mwa Bwana, wewe mwenye uwezo nyumbani mwake. hizi sifa zote ni kwa Bwana. Asubuhi ya leo tunakutolea sadaka ya sifa. Asubuhi ya leo tunakutolea sadaka. Tukikutukuza kwa wingi Bwana. Tukikushukuru kwa wingi Bwana. Tukiheshimu jina lako kwa wingi Mungu wangu. Pokea sifa hizi zote Bwana. Pokea sifa hizi zote Mungu wangu. Pokea sifa hizi zote mwenye Mungu tunamtukuza. Wacha tukakutana na hapa nyumbani mwako Bwana. Wacha siku ya leo tukutane na mkono wako hapa nyumbani mwako. Kupitia sifa hizi Bwana. Wacha ukaonekane kwa maisha yetu. Kupitia maisha yetu Bwana. Wacha ukaonekane Bwana. Pokea sifa hizi Bwana tutakupa. Amokeraga ile mito. Amokera manana ya maya Jehova. Turakoinera nyimbo cia guguthathaiya. Turakoinera nyimbo cia gukwenyiheria Ngai. Turakogoca na rwimbo Mwathani. Turaguthathaiya na rwimbo nigetha tuikorokere. Turaguthathaiya na rwimbo Mwathani twarorokere Baba. Tuendelee na wimbo tukimsifu Bwana. Tuendelee na wimbo tukimtukuza Bwana. Tuendelee kusema Bwana. Yesu mkono wako Bwana ndio tunakusudia Bwana. Utubebe asubuhi ya leo. Utubebe Bwana. Katika jina la Yesu. Mkono wa Mungu umenibeba, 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 umenibeba. Ni mkono wa Mungu umenibeba, umetubeba, umenibeba, umetubeba, umenibeba. Ni mkono wa Mungu umenibeba, umetubeba, umetubeba, umetubeba. Ni mkono wa Mungu umetubeba. Ikawa rahisi kufika hapa. Ni mkono wa Mungu umenibeba. Ikawa rahisi kufika hapa. Ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 umenibeba. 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 Ni mkono wa Inua mkono wako ukimwambia. Inua mikono yako ukimwambia amekubeba. Inua mikono yako vizuri kimwimbia hii wimbo ya kwamba amekubeba kufika mahali tumefika. Inua mikono yako Bwana. Inua mikono yako ndugu yangu, dada yangu. Muinulie kama ishara. Muinulie tu kama ishara. Ukimwambia amekubeba kutoka Januari hadi hapa tumefika. Inua mikono yako ukimwambia haijawa rahisi, yeye tu amekubeba. Muinulie tu mikono yako dada yangu. Muinulie tu mikono yako ndugu yangu. Ukimwambia amekubeba. Ewe mchungaji, inua mikono yako ukimwambia haijawa rahisi, haijawa rahisi. Si kwa nguvu yako, si kwa neema yako, si kwa weledi wako, lakini ni kwa nguvu za Bwana.
sio rahisi Bwana, lakini ni kwa nguvu za mkono wako mfalme wa falme. Ni kwa neema yako baba yangu tuko hapa Bwana. Ni kwa sababu ya utukufu wako tuko hapa Bwana. Tunainua mikono yetu Bwana kama Bwana. Tunainua mikono yetu Bwana kama ishara ya kukuonyesha kwamba Bwana tunarudisha shukrani kwako Bwana. Maana imekuwa hali ngumu Bwana, imekuwa hali tata Bwana. Kuanzia Januari mfalme wa falme, tukakuja bakaikaisha, tukaanza Februari mfalme. Tumepitia changamoto mbalimbali, lakini umetubeba na mkono wako. Umetubeba kwa neema yako Jehova. Umetubeba kwa neno lako mfalme. Kufika mahali tumefika Bwana, ingekuwa ni nguvu zetu Bwana, tungekuwa tumeshindwa. Ingekuwa ni nguvu ya mwanadamu, tungekuwa tumelemewa. Lakini kwa nguvu yako Jehova, kwa ishara ya mkono wako, kwa neema ya neno lako Bwana, tumefikia siku ya leo. Tumeona siku ya leo. Haijawa rahisi Bwana, haijawa rahisi Mungu wetu, haijawa rahisi Bwana. Hata kukuwa na mandre prayer Bwana, kuanzia Januari Baba hadi siku ya leo na tukahudhuria. Si rahisi Bwana, sio rahisi kwetu mfalme, lakini kwa neema yako, kwa nguvu zako tumeshinda Bwana. Kwa neema yako Mungu wetu tumeshinda Bwana. Kwa neema yako Jehova, kanisa lako limesimama. Tunainua mikono, tunainua mikono baba yangu, tukimekwambia ya kwamba ni mkono wako umetubeba. Haijawa rahisi Bwana, haijawa rahisi hata kwa kanisa, haijawa rahisi hata kwa kanisa, haijawa rahisi hata kwa watumishi, haijawa rahisi Bwana hata kuhubiri neno lako mfalme. Lakini kwa neema yako, kwa mkono wako Jehova, tumeshinda na tutashinda katika jina la Yesu Kristo. Tunainua jina lako, tunatukuza jina lako, maana kama sio wewe Bwana, hatujui tungekuwa wapi. Kama sio neema yako, hatujui kanisa lako lingekuwa wapi. Lakini asante kwa neema yako, asante kwa mkono wako Bwana, asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako Bwana. Wewe Mungu wangu, unasema asante, unasema asante, unasema asante, nashukuru neema, unasema Baba yangu, lakini umetusimamisha kwa neno lako, umetusimamisha kwa ukuu wako, umetusimamisha mfalme, ukatutia Roho wako Mtakatifu. Inua mikono yako ukimwambia ni Alfa na Omega. Inua mikono yako na utoe sauti ukimwambia. Kwa sauti yako wacha umwambie. Upe shukrani, upe sifa na utukufu Bwana wa mabwana. Endelea kumshukuru huyu Bwana.
kinywa chako sasa umshukuru Bwana. Fungua kinywa chako sasa umtukuze Bwana. Adhimisha maombi yako mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wako wa kufungua kinywa chako. Kama vile umemsifu kwa wimbo, sasa natoka ufungue kinywa chako. Kutoka ndani ya moyo wako mwambie jambo. Kutoka ndani ya roho yako, kutoka ndani ya moyo wako, kutoka kwa mawazo yako, nataka uambie baba yetu jambo. Maana ni mkono wake umekubeba tangia ulipoanza mwaka. Ni mkono wake umekulinda, ni mkono wake umekuelekeza, ni mwangaza wako umekuangazia kwa kila jambo, ni neema yake imekujalia mpaka kufikia mahali umefika. Kwa biashara yako ni neema ya Bwana. Kwa chochote umekuwa ukifanya mwaka huu ni neema ya Bwana. Kama umebarikiwa shukuru Mungu, kama umeonekaniwa shukuru Mungu, na kama kuna agano muliweka na Mungu wako na hujatimisha, ni vizuri uweze kulitimisha siku ya leo. Kama kuna agano uliweka na Mungu wako Januari na hujatimiza, ni wakati wako ndugu yangu na dada yangu, ni wakati wetu kama mitume wa Bwana tuweze kuadhimisha chochote tulikoanza na mwaka huu Bwana. Maana Bwana wetu ametuwezesha kufika siku ya leo, maana Bwana wetu ametuwezesha kuona siku ya leo. Ndiposa tumtolee dhabihu kutoka mioyoni mwetu, kutoka vinywani mwetu, na kutoka hata kazi ya mikono yetu, katika jina la Yesu Kristo. Naomba ndugu yangu na dada yangu uenende mbele za Bwana, na kama umekuwa ukipitia changamoto na hujaona mkono wa Bwana juu yako, umeona akikupigania, shukuru Mungu sababu siku ya leo uko hai. Shukuru ya Mungu wetu kwa sababu amekuletea vita na ukaweza kushinda. Si kwa neema yako, si kwa weledi wako, si kwa hekima yako, lakini ni kwa nguvu za Bwana Yesu. Naomba kila mtu tuweze kumpa Mungu wetu shukrani, tuweze kumtolea dhabihu toka mioyoni mwetu, kutoka sauti zetu siku ya leo. Tufungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Asante Baba yangu na Mungu wangu, asante Mungu wa rehema, asante wewe uishie milele. Ni thekio ni unene waku, ni thekio ni uhotani waku, ni thekio ni bara utuirire, ni thekio ni kundugamia Ngai, ni thekio ni kundwamuru ibara. Jehova Ngai the witũ hamwe nawe, ni thekio ni kuhumba maraita maku. Jehova gaturume ka ũthingu ona itagĩrĩire Jehova, ukandua mwamuru ibara yaku, na ninyonete uhotani, ninyonete otoretie, ninyonete guoko gwaku ukingua Baba. Miaki-inĩ yakĩtio no ndũrekete ĩnjine, nĩũrekete kũgĩa na mĩihũro no ndũrekete ĩngue, nĩũrekete kũgĩa na huho no ndũrekete nũndwo nĩcio, nĩũrekete Mwathani kũgĩa na moritũ matiganĩte no ndũrekete Baba. Hinya waku ũthenge thĩinĩ wakwa, nĩkĩo ndĩragũcokeria ngatho, nĩkĩo ndĩragũtĩĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ njũĩ Ngai ona rĩu wĩra wothe wĩ mbere wĩ guoko-inĩ gwaku. Mũrungu ũrĩ tha, ndetereire guoko gwaku na nĩngũtoria Baba, ndetereire ũthamaki waku na nĩngũtoria Mũrungu ũrĩ tha, nĩ tondũ wĩ Ngai. We ndũngĩhananio na mũndũ, tondũ ndanererwo nĩ andũ no makaga kũhingia. We ndũngĩringithanio na anene, tondũ mananjĩrĩra no makaga kũhingia. We ndũngĩringithanio na arĩa maciaranĩirwo na niĩ, nĩ tondũ mananjĩrĩra no matigana kũhingia. No we Ngai ũranjĩrĩire atĩrĩrĩ, atĩ ona mwaka ũyũ waritũha-rĩ, we nĩwe ũgũthiĩ mbere. Ti-itherũ nĩ nyonete. Thengio tondũ nginya werĩire kanitha atĩ nĩ ũkũthiĩ mbere. Thengio ya challenges iria irĩ ho, thengio ya moritũ marĩa marĩ ho. Nĩ wega tondũ kiugo gĩaku Baba thĩinĩ wa Zaburi 29 kĩranjĩra mũgambo waku nĩ kũinainia ũinainagia irema, nĩ kũinainia ũinainagia ithũngũri, nĩ kunanga unangaga mĩtarakwa ya Lebanoni, nĩ gũtũmaga thwari gerũmwo ĩkarika gũciara. Nĩ tondũ Ngai wĩ Ngai. Ruo-inĩ rũrũ kanitha waku nĩ ũciarĩte, ruo-inĩ rũrũ kanitha waku nĩ wonete hinya waku, ruo-inĩ rũrũ kanitha waku Jehova no ũrathiĩ na mbere, nĩ tondũ nĩ tũthurĩte, nĩ tondũ nĩ watwĩtĩte, nĩ tondũ nĩ watũitĩrĩirie roho wa ũcamba
no tiraho guoya turage gutia muno turage kwambararia muno turage guthathaia tu Jehova kumori kwine wa ngoro mutura muoyo kumori kwine wa ngoro cito Jehova tukananehia ritwa riaku kumori kwine wa ngoro cito aturumeka uthingu tugagutia ni tondu na bara ikia baba Ngai nduri urakoma murungu urina nduri urakoma nduri urariganirwo ni kanitha waku nduri urakoma nduri uratiganiria ndungata yaku nduri urakoma mwathani nduri urahinga ritho baba ukoretwo ukihoria migwe ya thu na ururu wayo nigetha guoko gwaku kuonekane ona riu Ngai wakwa tore aturaga muoyo nĩ tondu wonene waku na ũthamaki waku bara ire ire mbere tũtirĩ na ũũgĩ tũtirĩ na ũmenyo na tũtirĩ na ũhoti baba no guoko-inĩ gwaku mũtũũra muoyo nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na ũtoria baba thengiũ nĩ tondũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ caitani kũrĩa gũbangĩte mbara nĩ tondũ wa gũgũthathaia Ngai witũ nĩ watũrũĩrĩra nĩ tondũ wa gũkũinĩra Ngai witũ nĩ watũrũĩrĩra nĩ tondũ wa kũrekereria thauti citũ Ngai witũ nĩ watũhotanĩra igongona kĩa matu-inĩ kĩreke mwaki wa roho waku ũthiĩ na mbere na gwakana kĩreke mwaki wa kĩgongona rĩaku ũthiĩ na mbere na gwakana kĩreke mwaki wa igongona rĩrĩ baba Ngai ithe witũ ũtonye nginya mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku gatũrũme nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũnene wa anene nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo tũtirĩ na ũngĩ twĩhokete ona ibada-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ithe witũ twetereire hinya waku ũtonye thĩinĩ wa mũthĩnjĩri waku ũrĩa ũthurĩte ihinda-inĩ rĩrĩ ũkamũitĩrĩria maguta ũkamwamũra baba ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mathĩna ihinda-inĩ rĩrĩ rĩna ruo ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai ithe witũ kiugo gĩaku kĩragĩrwo kĩene nĩ wega nĩ tondũ wake nĩ wega nĩ kũmũtua mũthigari mũrũmu mbara-inĩ ĩno baba nĩ wega nĩ matharaita mũhumbĩte mbara-inĩ ĩno gatũrũme ka ũthingu nĩ njũĩ riumĩrĩro baba nĩ njũĩ riumĩrĩro Ngai kiugo gĩaku no kĩrĩtĩho kiugo gĩaku no kĩrĩtĩho rĩtwa rĩaku no rĩrĩthathaio rĩtwa rĩaku no rĩrĩambarario rĩtwa rĩaku no rĩrĩmenyekana thĩ yothe nĩ tondũ wa matigari maya wĩtigĩirie ndagĩgũthaitha ta ũrĩa ũtũũraga muoyo rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru rũtikanathame igũrũ rĩake rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru rũmũikarage o makano-inĩ rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru rũtũũre rũmũirigĩire mũhumbagĩre na itu rĩa wega waku kĩgongona-inĩ na tarĩ kĩgongona-inĩ Ngai tũũra ũrĩ Ngai igũrũ rĩake tũũra ũrĩ mũtheru baba tondũ thutha wa gũkwĩhoka nĩ tuonete thutha wa gũkwĩrĩgĩrĩra nĩ tuonete thutha wa kwaga kwĩrũĩrĩra nĩ tuonete thutha wa kũmũrũgamia nĩ tuonete wega waku ũkĩmũikũrũkĩra hinya waku ũkĩmũcerera Ngai tũtirĩ na nganja wĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai tũtirĩ na nganja wĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai tũtirĩ na nganja hinya waku wĩkuo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai tũtirĩ na nganja kũrĩ arĩa megwĩtĩkia baba mahinda maya ma marigĩrĩrio wĩna mũbango mwega Ngai wĩ mũbango mwega mũtũũra muoyo wĩna mũbango mwega ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩkĩo Jehova tũrĩ na gwĩtĩkia atĩ ona igongona-inĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ we nĩwe ũratema njĩra we nĩwe ũrathondeka njĩra we nĩwe ũrathondeka njĩra ya igongona rĩaku we nĩwe ũrathondeka njĩra ithe witũ harĩ andũ aku baba matarĩ hĩngwo nĩ kĩndũ ona kĩmwe ithe witũ nĩwe ũrathondeka njĩra harĩ ndungata yaku baba ĩgũtongorio nĩ ũtheri waku mwathani na ithuĩ ta ndungata na ngombo cia wĩra waku ciana cia kĩgongona gĩkĩ baba irio hete Ngai ithe witũ kamweke gaka
tume ndungata yaku thutha Mwathani akiruta igongona muthenya wa umuthi tuhe ngoro njororo ta nyama tuhe ngoro iirwo ni wega waku tuhe ngoro Ngai ithe witũ igũtũhotithia kwĩyaũra Baba matũũ mothe Ngai wakwa Mwathani wakwa wone handũ ngoro-inĩ citũ Baba kiugo gĩkĩario kĩgongona-inĩ gĩkĩ reke gĩtikagwe thũ tũhũ Mwathani Ngai tuiguĩre tha tu Jehova reke gĩtikorĩra rĩera-inĩ rĩrĩ tu tũhũ Mwathani Ngai reke gĩtuĩke kĩguni mĩtũrĩre-inĩ itũ igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩtigakorwo tu rĩa gũkenia maitho ma andũ no rĩgũkenia nĩwe mũtũũra muoyo nĩ tondũ wake na nĩ ũgũtũikũrũkĩria wega waku na ũnene waku ũhoti waku Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Eke Mwathani magongona nĩ tũrutĩte maingĩ Baba nĩ igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ igongona rĩa ruo-inĩ nĩ tondũ nĩ igongona rĩa ruo-inĩ nĩ tondũ nĩ igongona rĩna ruo hawa mũthingu kĩgongona kĩa matu-inĩ Jehova reke riri waku wonekane reke wega waku wonekane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ngoro-inĩ citũ Baba mũndũ wothe nĩenenganĩre moko-inĩ ma Ngai nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa rĩerekeire kũrutwo ĩtĩkĩra kũrekereria ngoro yaku ĩtĩkĩra kweheria ũmũ wothe thĩinĩ wa ngoro yaku wĩrekererie he mũthamaki ũyũ wa thamaki tiga kũthikĩrĩria ũcio mũriganĩtie tiga gũthikĩrĩria kanua ka mũndũ ũngĩ They connect na Ngai nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ we connect wega harĩ Mwathani nĩgetha Roho Mũtheru akĩharũrũka ndũkahĩtũkwo nĩgetha kĩrathimo gĩgĩikũrũka ũhote kuona mbakũri ĩrĩa wĩkĩrĩirwo kĩrathimo nĩ tondũ Ngai ena ũndũ abangĩte nĩ tondũ Ngai nĩ kũrĩ ũndũ aharĩrĩirie nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ũthamaki Ngai araharũrũkia mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũkunanga na ũthũkangie maũndũ mothe makũgĩtĩire hinya mũtũrĩre-inĩ waku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ twĩnyihie mbere ya Ngai twĩrekererie kũrĩ Ngai ndũreke Ngai akũthĩre ndũreke Ngai onekane thĩinĩ waku ndũreke Ngai akorwo igongona-inĩ nĩ tondũ wa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ haleluya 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 hosanna haleluya hosanna haleluya hosanna haleluya tuimbe haleluya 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 hosanna imba haleluya hosanna haleluya hosanna tuimbe haleluya haleluya tuseme haleluya sana kwa Baba sana ma haleluya sana haleluya tuseme haleluya sana haleluya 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 sana haleluya tuimbe haleluya haleluya
akibariki kabisa, hakuna wakufanana naye akibariki abariki kabisa, hakuna wakufanana naye akiinua inua kabisa, hakuna wakufanana naye ni mwaminifu yeye ni Bwana, hakuna wakufanana naye yeye ni Bwana, yeye ni Baba yangu, yeye ni Baba, hakuna wakufanana naye, ni Bwana, Baba, yeye ni Bwana, hakuna wakufanana naye, na tumwabudu tumwabudu Baba yangu, na tumwabudu, hakuna wakufanana naye na tumwinue, tumwinue Baba, na tumwinue, hakuna wakufanana naye ni mwaminifu, anaweza yote, hakuna wakufanana naye akibariki nani apinge, wakufanana naye akibariki nani apinge, wakufanana naye akiinua nani akatae, hakuna wakufanana anaweza, anaweza Baba, anaweza, haleluya, hakuna wakufanana naye, anaweza, anaweza, haleluya, anaweza, haleluya, hakuna wakufanana naye, ni muweza, ni muweza, haleluya, ni muweza, hakuna wakufanana naye hakuna wa kufananishwa na wewe mfalme, hakuna wa kulinganishwa na utukufu wako Jehova Jire. Baba yangu, kusudi lako la siku ya leo Bwana ni uweze kuonekana. Kusudi lako la siku ya leo Bwana ni utukuzwe na watu wako Bwana. Kusudi lako la siku ya leo Baba yetu ni uinuliwe na wanao mfalme. Ni wega Mwathani Ngai witũ, tondu kiugo gĩaku nĩ gĩtwarĩirie Baba, gĩgatwĩra atĩ ndegwa Ngai witũ na ndigiri nĩ ciũĩ mwene cio Mwathani, no Isiraeli ndarĩ ũndũ oĩ Baba. Nĩ thengio tondũ ithuĩ nĩ ũtũmenyithĩtie atĩ nĩ ni thengio tondu ithuĩ nĩ ũtũmenyithĩtie tũkũrĩhagĩre mabatara maitũ mothe. Nĩ thengio nĩ tondu ithuĩ nĩ ũtũguũrĩirie Ngai, we wĩ Ngai mũthemba ũrĩkũ. Nĩ wega Ngai thĩ witũ tondũ nĩ ũtũthurĩte. Nĩ wega Ngai tondũ ithuĩ nĩ ũtũmenyithĩtie njĩra ciaku Baba. Nĩkĩo twĩ haha Mwathani, nĩkĩo twĩ haha Ngai, nĩkĩo twĩ haha Jehova, na gĩtĩo kĩnene tũgĩkwambararia makĩria ya mothe Jehova, nĩgetha hinya na ũnene waku ũtũũre tene na tene. Gutia twakwambararia tondũ wagĩrĩire, twaneana ndungata yaku moko-inĩ maku, agĩtonya ona-inĩ maku Mwathani, kuigane reke wega waku mũikũrũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru, twahoya na twacokia ngatho. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwĩrua, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũraiku, magai makĩgaywo mũnene wa ũkuthi, ethaire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma,
ona ndugetikire nyone oro wa gĩkuũ magũkundirie thiki arĩ nduru ta nyongo nĩguo ingĩmaguoye na arĩa angĩ magokĩra ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndugetikire nyone oro wa gĩkuũ magai makĩgayo monene wa gũkuthi ndegaire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndugetikire nyone oro wa gĩkuũ anjoire ndĩmuohe na mĩĩndo ya gĩkuũ thakame ona maĩ nĩciamĩtuagire ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndugetikire nyone oro wa gĩkuũ Ngai mamanjĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha ikũra ũthambie nĩ kwerũa ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone oro wa gĩkuũ Ngai waheire mwana wake kuoya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki tondũ nĩethurĩire nĩguo athambie Jakobu na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ nĩaturĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa otire hinya wa thĩ na akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa me iria-inĩ ndũrĩrĩ nĩigwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo nakĩo nĩ gĩtheru no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na mathani makagamana Ngai ciana cia nabii na cia atũmwo na ciana cia roho mehose na mwathani kuze thĩinĩ wao Jesũ mbere ndũrĩrĩ nĩigwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo nakĩo nĩ gĩtheru no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na mathani athuri mũgwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo nakĩo nĩ gĩtheru no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩndĩ mũgwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo nakĩo nĩ gĩtheru no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe
Tũthiĩtwo kĩrĩma-inĩ Igĩrĩirwo igarĩ na muoyo nakĩo nĩ gĩtheru no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa Gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na mathani nĩtũka Arĩ Ngai ciana cia nabii na ciatũmwo na ciana cia Roho mehoce na marani muze thĩinĩ wao Jesũ mbere nĩtũkagomana Arĩ Ngai ciana cia nabii na ciatũmwo na ciana cia Roho mehoce na marani muze thĩinĩ wao Jesũ mbere twagũtĩĩa nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ twakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai witũ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku ĩtĩkĩra gũtuĩka wa gũtũiguĩrĩra tha Tukiwa katika madhabahuni mwako Bwana, si utuhurumie. ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Tuhurumie kwa sababu wewe uko na uwezo. ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Tuhurumie kwa sababu wewe una uwezo na uko na nguvu. tũtigaine gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru Hatutoshi kiwango cha kukaribia madhabahu yako matakatifu Bwana, no nĩ twahoya tu ũtũthambie na ũtũtherie lakini tunaomba ututakase Bwana na utusafishe. ririkana twĩ wĩra wa moko maku Kumbuka sisi ni kazi ya mikono yako. watũkũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ Ulituumba katika vumbi na matope ya dunia, na tũrĩ o ndaka twĩ wĩra wa moko na maku tukiwa matope bado sisi ni kazi ya mikono yako. tũrĩ o rũkũngũ rwa thĩ tũrĩ o wĩra wa moko maku Tukiwa vumbi ya dunia bado sisi ni kazi ya mikono yako. tũtiĩkaga maũndũ ma gũgũtĩithia moiki Fanyi mambo ya kukuheshimisha pekee, nĩ tunaga maathani maku ikũmi Ngai huwa hata tunavunja amri zako 10, no twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe lakini tunaomba kutakaswa na kusafishwa na wewe Bwana. tũrenda gũkũmenyithia harĩa tũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Nataka kukujulisha mahali tulipo dakika hii na sekunde hii. tũrenda gũgũtarĩria ũrĩa twĩrirĩirie na ũrĩa tũrenda Nataka kukuelekeza matarajio ya mioyo yetu na yale tungependa. tũtũnganĩte haha tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi Tumekusanyika hapa kama wazee, wa mama, wasichana, vijana, pia watoto na vijitoto. na tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ Na tuko hapa katika sehemu ya Jathaini, tũrĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa twĩhokeire gĩa Theophilus kwa Church madhabahu iliyotuaminia Mother Church hapa Jathaini. na tũkĩte tu o gũkwambararia na gũgũcokeria ngatho Tumekuja ndio tukutukuze, tukuheshimu na tukupe shukrani Bwana. korwo no ũtũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ tha Heli ungetusikiza na utuhurumie, uturehemu mfalme mkuu, tondũ nĩ ũkenagio nĩ magongona ma ngatho kwa sababu wewe wafurahishwa na sadaka za shukrani. wĩtĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha mũthenya wa ũmũthĩ Kubali Bwana, uturehemu na utuhurumie siku hii ya leo. wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ Kubali na ukapate kuandamana na kuondoka pamoja nasi. twagũthaitha wĩtĩkĩre gũthaithĩka Tukikusihi si ukasihike Bwana. twakwambararia wĩtĩkĩre kwambararĩka Ngai Tukikutukuza si utukuzwe Bwana. tũgĩcokia ngatho wamũkĩre ngatho citũ Tukishukuru si upokee shukrani zetu, tondũ nĩ tũkuonete wĩ Ngai maana tumekuona ukiwa mwaminifu Bwana. mwaka ũyũ tũtiambĩrĩirie wega Mwaka huu hatukuanza vyema, no ndwa tũtiganĩirie lakini haukutuachanisha. mwaka ũyũ nĩ tũgerete maũndũ
maũndũ-inĩ maingĩ marĩ ruo Mwaka huu tumepitia majuto na magumu, no nĩ tuonete hinya na ũnene waku lakini tumeona nguvu na uwezo mwaka wako. ũyũ nĩ tũrĩrĩte twĩhingĩrĩte mĩrengeti-inĩ Mwaka huu tumejifungia tukalia tukijifunika kwa blanketi, no nĩ twĩhumbũrĩtie nĩ tondũ wa wega waku lakini tumeondokea blanketi kwa sababu ya huruma zako. mwaka ũyũ marĩtwa maitũ nĩ manungĩte rĩera-inĩ Mwaka huu majina yetu yamenuka, yamechafurika mahala popote, no nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai lakini na kuheshimu kwa sababu wewe ni Bwana. Jakubu nĩ kwariaririe na mũgambo mũnene Yakobo akanena kwa sauti kuu, akĩra Simeoni na Lawi nĩ mwatũma nunge amwambia Simeoni na Lawi, mumefanya nikapata kutoa harufu mbaya nĩ tondũ wa gĩko kĩrĩa mekire gĩko gĩtarĩ gĩa tha kwa sababu ya kitendo walichotenda ambacho sio cha huruma. Jakubu agĩtumũra kanua gake akiuga nĩ mwatũma nunge Yakobo akaomba na akatangaza akasema, umefanya nikanuka, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ lakini na kuheshimu Bwana uliye juu, tondũ rĩtwa Isiraeli rĩtiathengire kwa sababu jina Israeli halikuondoka, rĩtwa rĩa kĩrathimo rĩtiathengire jina la baraka halikuondolewa. ona marĩtwa maitũ manunga nĩ tũgũgũtĩĩa Hata majina yetu yakichafuliwa yakitoa harufu mbaya, tondũ ũtungata waku ndũthengete igũrũ ritũ tutakuheshimu kwa sababu huduma yako haijaondoka juu yetu. ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ Nakuheshimu Bwana uliye juu nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ kwa sababu ya madhabahu haya, nĩ gĩthingithĩtio mwaka ũyũ wothe imetingizwa mwaka huu wote, ona mwaka ũcio ũngĩ no gĩathingithirio hata mwaka uliopita pale awali, no nĩ nyonete athuri na atumia na anake na airĩtu marũgamĩte lakini tumeona wamama, wazee, wasichana, vijana wamesimama na ũhonokio ũrĩa wa ma na wokovu ulio wa haki na wa kweli. kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩatũrangĩtwo tũcunjĩ Madhabahu haya yamegawanywa vipande vipande, nginya ona nĩ arĩa manakoma gĩthũri-inĩ gĩakwa hata pia kwa wale waliweza kulalia kifua cha kwangu. no nĩ ngũgũtĩĩa tondũ wĩ Ngai Lakini na kuheshimu kwa sababu wewe ni nĩ Bwana, ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mũtheru na kuheshimu wewe ni mtakatifu. arĩa ndanahe tothi mananyarira Wale niliopatia kipande cha mkate ona arĩa wameninyanyasa, ndanahe ngacibu ya kwĩhura maithori mananyarira wale nilipatia kitambaa ya kujipanguza majozi wamenitesa, no nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhe magũrũ ma kũrũgama lakini asante kunipatia miguu iliyo sawa ya ndĩ kusimama na ũndũ wa wima. gũtũma ngũcokerie ngatho Niko na sababu ya kushukuru, ndĩ na ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega niko na sababu ya shukrani. ndambararia guoko gwakwa na igũrũ ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Nainua mikono yangu juu kama kuhani, kama ngĩgũcokeria mtumishi, ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩhokera kĩgongona nikikushukuru kwa sababu ya kuniaminia madhabahu haya. ũnjĩhokeire kĩgongona gĩkĩ na mawonje makwa na mawathe makwa Umeniaminia madhabahu haya na ulemavu na mashida yoyote niliyo nayo, no nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ ndũirĩtio ngoro nĩ niĩ lakini na kuheshimu Bwana, haujapata kufa moyo kwa ajili yangu, na niĩ ndikũnogio nĩ wĩra waku nami siwezi choshwa na kazi yako, ndikũnogio nĩ kũhunjĩria andũ aku sitachoshwa na kuhubilia watu wako, ndikũnogio nĩ kũrutana sitachoshwa na kufunza, ndikũnogio nĩ gũtambũrũkia moko kũrĩa magĩrĩire sitachoshwa na kuelekeza mikono mahali inayofaa, ndikuma njĩra-inĩ ciaku sitaondoka kwa njia zako, ndikuma kiugo-inĩ gĩaku sitatoka kwa neno lako. na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ njũkĩte na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi Ndiyo maana nimeingia hapa na wazee, wa mama, wasichana, vijana pia na watoto. twambararia moko maitũ na igũrũ tũkwĩra nĩ thengio Ngai Tuelekeze mikono yetu tukuambie asante Bwana, tũkwĩra nĩ thengio Ngai asante Bwana. arĩa marĩ TV-inĩ citũ Walio katika runinga zetu, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa online wale walio pia vipande vya mitandao online, twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra wĩ Ngai twaelekeza mikono yetu juu, twasema wewe ni Bwana, twakwĩra wĩ Ngai wewe ni Bwana, twakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha twakuinua zaidi Bwana. mwaka ũyũ Ngai kĩgongona kĩama nĩ tuonete hinya waku Mwaka huu kweli madhabahu ya haki tumeona uaminifu wako, ona tũgeretie gũtunywo nginya thigino itũ hata nafasi zingine tulijaribiwa kunyang'anywa haki zetu. tigithũkanie na atunyani othe nĩ tondũ ti aku Tuondolee wale wanyang'anyifu wa jasho letu, tũtigithũkanie na andũ a maheni nĩ tondũ ti ũtungata waku tuondolee watu wa uongo kwa
sababu sio wa huduma yako. no tuguthie na mbere na kwanĩrĩra na tuge wĩ mũtheru Ngai. Taendelea kupasa sauti na tuseme wewe ni mtakatifu. nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wohorete kĩgongona gĩkĩ. Asante kwa maana umefungua madhabahu haya. kĩrĩndĩ gĩkĩ no kĩage gũtaũkwo. Umati huu unaweza kosa kuelewa. no kwĩ hĩndĩ kĩgongona gĩkĩ gĩathinĩkanirio, Lakini kuna nafasi madhabahu haya yalidunishwa na gĩgĩtaranĩrio na igongona iria ingĩ. na yakahesabiwa na madhabahu zingine. no Ngai nĩ ndarũgamire mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, Lakini Bwana nilisimama katika pengo na nafasi ile. no gĩthengia guoya thĩinĩ wakwa. Na ukaondoa hofu na uoga ndani mwangu. nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wathengirie guoya, Asante kwa maana uliondoa uoga. na nĩ thengio nĩ tondũ wa kũndũgamia wega, Asante kwa kunisimamisha. tondũ ũmũthĩ ũyũ nĩ nguonete. Kwa sababu leo hii nimekuona. kweli kĩgongona gĩkĩ ti kĩohe. Kwa kweli madhabahu haya nĩ hayajafungwa. ndĩharĩirie gũthiũrũrũka thĩ ĩno yothe. Nimejiandaa kutembea kote nchini nzima. tũrinyitanĩire na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana Pamoja kwa nyinyi, upendo na wazee wa mama, vijana na wasichana na watoto pia. tondũ nĩo ũtuĩte itugĩ. Kwa sababu ndio umewafanya vikingi. nĩ ngũthiĩ ngĩanagĩrĩra Nitaenenda nikipasa sauti na njuge kĩgongona kwĩ hĩndĩ kĩarĩ kĩohe, na niseme madhabahu ilikuwa imefungwa, ilikuwa na imekamatwa. andũ othe makona gũthira na kũharagana, Wengi wakaona mwisho, kuangamia na kusahaurika. angĩ makĩndiganĩria werũ-inĩ, Wengine kwenye nyika wakaniacha. na angĩ makĩgaĩra kĩrĩa megaĩire, Wengine wakanyakua kile waliweza kujinyakulia. na angĩ magĩthiĩ kũrĩa mathire, Wengine wakaondoka wakaelekea kule angĩ walikoenenda. makĩgarũra marĩtwa ma makanitha. Wengine wakabadilisha makanisa iliyokuwa ya kwangu. no nĩ ngũgũtĩa tondũ rĩtwa rĩaku rĩtiagarũrũkire. Lakini na kuheshimu kwa sababu jina lako halikuondolewa, nĩ ngũgũtĩa halikubadilika. tondũ rĩtwa rĩaku rĩtiacenjirio. Jina lako halikubadilika Bwana. nĩ ndagĩire na thĩna mũingĩ ngoro-inĩ na meciria, Nilikuwa na kutaabika na mawazo na ungumu kwa mawazo pia no nĩ kwa moyo. ngũgũtĩa nĩ tondũ wĩ Ngai. Lakini na kuheshimu kwa sababu wewe ndiye Bwana. ndĩrakũririkania o mũthenya ũmwe tu Ninakumbusha siku moja pekee, ndakorirwo ndĩthikĩrĩte nyũmba, ikiwa nimejihuzunishia mahala pale kwangu, rĩtwa rĩnungĩte kũnunga, jina likiwa limechafuliwa, limechafuka, limeharibiwa, nyamũkĩtwo nĩ andũ a nyũmba yakwa kĩũmbe, kaondokwa na watu walio wa jamii yangu, kũrigĩte nĩ itherero kana nĩ rũgũrũ, bila kuelewa nitaenenda pande gani ile. naguo kanitha nĩguo ũcio nĩ ũhingirwo. Nalo kanisa ndilo lile likaingia kwenye mawimbi. nĩ thengio nĩ ndutura ĩrĩa wandũmĩire, Asante kwa sababu ya jiwa ulionitumia. njikarĩte gĩtĩ-inĩ ũkĩndũmĩra ndutura, Ikiwa nimeketi kwangu ukanitumia jiwa. ĩkĩina rwĩmbo rwa gũtorania mbere yakwa, Kaimba wimbo ya ushindi mbele yangu. ngĩmĩona ndamĩonaga ĩrĩ ndutura, Nikaiona ikiwa dofu tu ya kawaida. tũgĩikara nayo gwakwa metha-inĩ, Tukaketi nayo pale katika kwa boma langu. ĩgĩũka ĩgĩikara cianda-inĩ ciakwa, Ikakalia katika mabega ya kwangu. ĩkĩingĩra nginya nyũmba ya kitchen, Kaingia hata jumba la kupikia. ona ĩgĩkora mũirĩtu ũrĩa warutaga wĩra Na mahinda macio, ikapata pia mpaka mjakazi mwenye fanya kazi mahala na pale. ĩkĩũmba mũtwe wake, Na ikatua katika kichwa chake. roho wa Ngai ũkĩharũrũkĩra, Roho wa Bwana akashuka juu yangu. ũkĩnjĩra ũguo nĩguo ndĩgũkenagia, Niambia hivyo ndivyo nitakufurahisha. kĩrĩndĩ no gĩgũtige gĩothe, Umati unaweza ukakuacha no roho ukuachanishe wakwa wote. ndagũtigĩte, Lakini roho wangu roho hajakuacha. wakwa Roho ndagũtigĩte. wangu hajaondoka ng'u. ndutura ĩyo ĩgĩtuĩka kĩmako kũrĩ niĩ na gĩkeno, Nayo ile jiwa ikakuwa ni kishindo na jinsia ya kuninenea. no ngĩra Ngai nĩ thengio, Na nikamtukuza Bwana. ngĩra Ngai nĩ thengio, Nikamwambia Bwana asante. ũguo ndĩ na ũndũ wa gũgũcokeria Niko na ngatho, sababu ya kukushukuru Bwana. tondũ gũtigwo nĩ andũ ti gũtigwo nĩ roho mũtheru, Kuachwa na watu sio kuachwa na Roho Mtakatifu. atungatĩri gwatũra kanitha ti gwatũrangwo ngoro, Wahubiri kugawanya kanisa, kujinyakulia sio kunyakua moyo ona wangu. ti kiugo gĩaku gĩatũrangĩtwo, Hata sio neno lako walikatakata. nĩkĩo ndĩragũtĩĩa mũthenya wa Kwa ũmũthĩ, maana niko na sababu na kuheshimu nĩ na ũhete kushukuru ngoro leo. yakwa gĩkeno, Umenipa moyo wangu nĩ wa ũhete furaha. meciria makwa thayũ, Umenipa mawazo yangu amani. ndiroĩ wĩ Ngai ũnyendete
ũnyendete ũũ Sikujua wanipenda hivi. ndiroĩ kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku Sikujua madhabahu haya yupo mikononi mwako. ndeciragia kĩ moko-inĩ makwa Nilidhani ipo mikononi mwangu. no nĩ thengio nĩ gũkĩruta moko-inĩ makwa Asante kuniondolea kuitoa kwa mikono yangu. ũgakĩhanda gĩtina-inĩ gĩatũmwo na anabii Ukaipanda katika mzingi wa mitume na manabii. ũgakĩhanda gĩtina-inĩ gĩa thaithi Ngai Ukaipanda katika mzingi wa watu wanaokulilia. ũgakĩhanda mũthingi-inĩ wa kiugo gĩaku Ukaipanda katika neno lako litakatifu. ũguo ihinda rĩrĩ rĩothe nĩ kiugo gĩaku ũkoretwo ũkĩrũĩrĩra Nafasi hii yote ni neno lako umekuwa ukipigania. ihinda rĩrĩ rĩothe nĩ kiugo gĩaku ũkoretwo ũkĩhotanĩra Umekuwa ukishindania kazi yako na neno lako Bwana. nĩnyonete wĩ Ngai Nimeona ukiwa Mungu. ndĩna ũndũ wa gũtũma ngwĩre nĩ wega Niko na sababu ya kukushukuru. ndĩna ũndũ wa gũtũma ngwĩre nĩ wega Niko na sababu ya shukrani. ndĩna ũndũ wa gũtũma ngwĩre nĩ wega Niko na sababu ya kushukuru. nĩ ndagũtĩĩa mũrĩithi mwega Na kuheshimu mfalme nĩ mwema. ndagũtĩĩa Ngai mwene ũhoti Ninakuheshimu uliye na uwezo. nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru Asante we uliye mtakatifu na we uliye mwema. twambararia moko maitũ na igũrũ Twaelekeza mikono yetu kwako. twakwĩra nĩ thengio Ngai Twasema asante Bwana. twakwĩra nĩ thengio Ngai Asante Bwana. ndũrĩ ũranogio nĩ niĩ Haujachoshwa na mimi. ndũrĩ ũranogio nĩ athuri aya Haujachoshwa na wazee hawa. ndũrĩ ũranogio nĩ atumia aya Haujachoshwa na wamama hawa. ndũrĩ ũranogio nĩ anake na airĩtu na ciana nyinyi Haujachoshwa na wasichana na vijana pia na watoto. nĩkĩo twambararia moko maitũ na igũrũ Ndio maana twapasa mikono yetu juu. twakwĩra ũtũthikĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩgũcokeria ngatho Twasema utusikize Bwana tukikushukuru. no twĩtĩkĩrie Na utukubalishe. tũgwete maũndũ marĩa tũhĩtũkĩire thĩinĩ wamo Taje mambo tuliyopitia. na maũndũ marĩa wĩkĩte kĩgongona-inĩ Na gĩkĩ yale pia umetenda kwa madhabahu haya. kwĩ hĩndĩ warakaririo nĩ Daudi gũtara andũ Kuna wakati ulikasirishwa na Daudi kuhesabu watu. na ũkĩrekereria mũthiro Na ukaachilia roho ya kuangamiza. no igongona rĩrĩa Daudi arutire Lakini dhabihu ambayo Daudi alitoa thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wa Arauna Mũjebuthi katika shamba la Arauna Mjebuzi, igongona rĩu nĩ warĩtĩkĩrire Ngai dhabihu lile ulilikubali. mũraika acomorete rũhiũ njora Malaika akikuwa amechomoa ameontoa already upanga wa kwake. mũtararĩko wa igongona ũgĩgũkinyĩrĩra Nao harufu njema ikakufikia ya madhabahu. mũtararĩko wa igongona ũgĩgũkinyĩrĩra Harufu njema ya dhabihu ikakufikia. igongona rĩu rĩgĩtũma mũthiro ũkinye mũthia Dhabihu hiyo ikafanya kuangamizwa kufike mwisho. twanaruta magongona maingĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Tumetoa makafara mengi kwa madhabahu haya. maingĩ mananyũrũrio na manorotwo Mengine alidunishwa yakakejeriwa. no ndiĩtigithĩria kũruta magongona maku Lakini sitaachanisha kukutumikia na kutoa kafara zinazofaa. ndiĩtigithĩria kũruta wĩra waku Sitaacha kufanya kazi yako. twĩtĩkĩrie tũkũririkanie Tuaminie Bwana tukukumbushe. tondũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ Kwa ũtũhotanĩire sababu wewe ni Mungu wangu uliyeachilia ushindi. tũkĩruta igongona rĩa ngatho Tukitoa dhabihu hili la shukrani, ĩtĩkĩra tũkũgwetere kubali tulitaje mbele zako. tondũ tũgũtoria ndamathia Kwa maana tutamshinda shetani. nĩ ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ Kwa sababu ya ushuhuda wa mdomo wetu. ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12 Kama vile maandiko inasema in Revelation 12. nĩ araika na Saitani maharũrũkirio mũhuro wa riũa Malaika shetani walirejeshwa, walizushwa hapa duniani. igũrũ rĩothe rĩkĩambũrũrũka Nayo mbingu yote ikawashwa. igũrũ rĩothe rĩkĩambũrũka Mbingu yote ikawashwa. rĩkiuga ũiyĩia wakwa Na ikasema ole wao. kaĩ thĩ kũrĩ na haro Kule duniani kuna vita. kuona mũcukanĩrĩri wa ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ aharũrũkio kuo Kuona mtesi na ambaye anafinyilia wa watu wa Mungu amerejeshwa kule duniani. no igũrũ rĩu rĩkĩgarũra mĩario Lakini lile mbingu likabadilisha usemi. rĩkiuga nĩ tũrĩtwaranagia na ũndũ wa ũira wa thakame ya Asema gatũrũme tutashinda kupitia damu ya Yesu Kristo. nĩ tũrĩtwaranagia na ũndũ wa thakame ya gatũrũme Tutashinda kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo. no nĩ tũrĩtwaranagia na ũndũ wa ũira wa tũnua Na twitũ pia tutashinda kwa sababu ya ushuhuda wa ndimi zetu. nĩ tũkũrutĩra Saitani ũira mũthenya wa ũmũthĩ Tutatolea shetani ushuhuda siku hii ya leo. tũmwĩre kũrĩa ũratũhingagĩrĩria nĩ tũhingũrĩirwo Mwambie
Mwambie kule alitufungia umetufungulia. Kule uratuohete ni tuohoretwo. Kule ulikuwa umetukamata tumeachiliwa. Kile urendaga kunina tukuririkanie ndamathi agitingithira. Kile ulitaka kukejeli kuangamiza hakiwezi isha. Uguo twiguku muthenya wa umuthi. Tupo hapa siku hii ya leo. Twambararia moko maitu na iguru tuge Ngai uria twitikitie ni mutheru. Tuinue mikono yetu juu tuseme Mungu tunayemwamini ni Theria moko maya mambararitio na iguru Ngai. Takasa mikono hii iliyoinuliwa juu. Matherie na thakame yaku irira itekire mutharabaini. Takase kwa damu iliyomwagika msalabani. Matherie ni tondu mana barara magikuhoya mari na ruo. Takase aliinuliwa yakikuomba yakiwa na uchungu wa mioyo. Matherie ni tondu mana barara magikuhoya ni tondu wa thina. Takase kwa maana yaliinuliwa wakikuomba kwa ajili ya shida na ufukara. Moko maya nomo mambararirio. Mikono haya iliinuliwa riria ruo ruonekire kigongona-ini. Wakati uchungu na majuto na mauzito ilipatikana moko maya nomo mambararirio. Haya mikono yaliinuliwa riria ritwa riakwa riahakirwo giko. Wakati jina langu lilichafuliwa. Moko maya nomo mambararirio. Mikono haya yaliinuliwa riria ritwa riakwa riathukirio. Wakati jina langu lilibadikwa likaharibiwa. Maria githuri giakwa. Na wale waliopo wa kifua cha kwangu. Na toria maandiko moigaga thiini wa Mathayo 10:36. Na kama vile maandiko yanasema katika Mathayo 10:37. Ati andu aria magitagira mundu hinya ni andu aria mari nyumba yake kiumbe. Watu ambao huwa wanamuinukia mtu ni watu walio wa jumba lake. Ndi thengio ni guconfirm kiugo giki muthenya barigici. Asante kwa maana neno hili ulilitia muhuri mchana. Kirindi giki gikionagira. Umati ukijionea. Kirindi giki gikionagira. Umati ukijionea. Kwi hindi Paulo anyitirwo na akiohwo. Na wakati Paulo alikamatwa akafungwa. Uthamaki uria wamunyitite mahinda macio kienda kumurutira murango wa thutha. Ufalme uliomkamata ukamfunga wakati ule walijaribu kumtolea mlango wa nyuma. Tondu uria thero kwageire na mathina maingi. Kwa sababu ya pale korokoro vile kulikuwa na majuto na mashida mengi. No Paulo akirega kurutirwo murango wa thutha. Lakini Paulo kakataa kupitishwa mlango wa nyuma. Akira nene ya mawatho. Akaambia wakuu wa sheria. Murahurire muthenya barigici. Mulinichapa, mulinicharaza mchana wazi. Muranjikire matharau muthenya barigici. Mulininyanyasa mukadinunisha mchana. Na muranyingiriirie murango uyu. Na mulinipitisha kwa mlango wa mbele. Murango ucio murenda ngere wa thutha ndikugera. Yule mnataka nipitie wa nyuma nimekataa. Ngugerera murango uyu andu makionagira. Nitapita mlango ulio wa mbele watu wakitizama. Murango uria tuingireire na maithori. Mlango tulioingilia kwa uchungu na majozi. Noguo tuingireire na gikeno. Ndio tumeingilia kwa furaha. Kirindi gikionagira. Umati ukitizama ukiona. Murango uyu nowe uhingurite Ngai. Mlango ni wewe umefungua Bwana. Ritwa riaku rirogocwo. Jina lako litukuzwe. Ugutwambararia muthenya barigici kirindi gikionagira. Tuinua mchana watu wakitizama. Ukuruwirira wira uyu wari guo ni tondu ni waku Ngai. Napigania kazi hii kwa sababu kazi ni ya kwako. Kirindi gikionagira. Umati ukitizama ukiona. Andu othe makionagira. Watu wote wakijionea. Twambararia moko maitu na iguru. Twainua mikono yetu juu. Twakwira kuria tunyururiirio no kuo gutwambararia. Sema mahali tulidharauliwa tukakejeliwa hapo ndipo utatuinua. Turumeirwo no ho gutwambararia. Mahali matusi maneno makali aliachiliwa utatuinuliwa hapa. Tutunyeirwo indo citu no ho gutwambararia. Hapa tuliponyang'anyiwa mali zetu ndipo utatuinulia. Nikio twambararia moko maitu na iguru twiga wi mutheru. Yomi Bwana twainua mikono twasema wewe ni mtakatifu. Twiga wi mutheru Ngai. Takatifu. Twiga wi mutheru. Takatifu. Anirira na thauti na uge Ngai uyu ni mutheru. Pasa sauti useme huyu Bwana ni mtakatifu. Na ni Ngai utacenjagia. Na yeye asiyebadilika. Ni Ngai utagarurukaga. Yeye asibadili. Ni twagutia muno Ngai. Twakuheshimu Bwana. Ni twagutia muno muriithi mwega. Twakuheshimu mfalme mwema. Ni twagutia muno mwene ohoti. Twakuheshimu wewe uliye na uwezo. Ni twagutia muno Ngai witu. Twakuheshimu baba yetu. Ni twagutia muno wewe uyuritwo ni hinya. Twakuheshimu wewe uliye na uwezo. Ni twagutia muno muriithi uritha. Twakuheshimu wewe uliye na uwezo. Ni twagutia muno Ngai. Twakuheshimu Bwana. Na tondu twina igongona ria gucokia ngatho. Kwa sababu tuko na nafasi ya huduma ya kushukuru. Hi andu aya gutaukwo na kumenya. Patia watu hao uwezo wa kuelewa na kupata ufunuo. Ati igongona ria gucokia ngatho ni rigukenagia. Kwamba dhabihu ya shukrani huwa inakufurahisha. No mamenyithie. Na uwajulishe. Tugicokia ngatho na tukiria
mugate tukikula mkate na tukishukuru, nĩ kũhinga twahinga tunafunga na nĩ twambĩrĩria na tumeanza thĩinĩ upya wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, katika jina la Mungu Baba Ngai Mũriũ na Mwana na Ngai Roho na Mũtheru. Roho Mtakatifu. Na ithuothe tuge Sote tuseme amen. amina, amina, amina. Nĩkĩ mũroiga amen ihũtu? Mbona unasema amina ambayo iko na njaa? Uga amen ĩna hinya honoku. Pasa sauti na useme amina iliyo. Geithi ũcio mũriganĩtio mwĩre amen, amen. Salamia jirani yako mwambie amen, amen, amen. Mũkũinũka. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Ngai nĩeruhagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa, na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũhingia, tondũ Ngai etagwo mũtũũria. nĩerire Iburahĩmu na mũgambo, Nĩũkaingĩra ta njata cia matu-inĩ, rũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Nake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia, Ngai akĩĩra nothi wake. Musa nĩagakena Mwathani, tondũ nĩ gĩtina gĩothe yakirĩrĩirie ruo rwa ngoro, ningĩ nĩ mũciri wa matu-inĩ, nĩagatuĩra ndũrĩrĩ ciira. Daudi nĩ gĩtina gĩa ũthamaki, Nyũmba yake ndĩgathengio tawa, na ndĩkaga itugĩ ya gũcuria. Ithondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ, nakĩo itugĩ kĩu nĩ ũthingu. Jesũ nĩarĩkanĩire na ithe witũ, Akiuga nĩekwĩruta muoyo wake, oke acarie maciaro mũkũyũ-inĩ, arĩmĩre na gũitĩrĩrie thumu, ũria nĩgatuĩka maciaro. haleluya. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtio mwĩre nĩ Ngai ũkwerũhia maũndũ mothe. Angalia jirani yako mwambie ni Mungu. Mwĩre nĩ Ngai ũkwerũhia maũndũ mothe. Mungu atafanya mambo upya, mambo yote. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwĩre na hinya nĩ Ngai ũkwerũhia maũndũ mothe. Pasa sauti mwambie ni Mungu atafanya upya mambo yote. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ Ngai. He, na nĩ mũgũtiga ũgũta. Nĩ njũĩ Ngai nĩ Ngai. Na ninajua Mungu ni Mungu. Nĩekwerũhia maũndũ mothe. Atafanya upya mambo yote. Na mũthenya wa ũmũthĩ, Na siku ya leo, tondũ tũkĩte gũcokia ngatho, kwa maana tumekuja kushukuru. tondũ Ngai nĩambanĩrĩirie na ithuĩ mwaka ũyũ, Kwa maana Mungu amekuwa nasi mwaka huu. na maũndũ mothe marĩa ndamwĩrĩire nĩ mũmonete. Na mambo niliyoahidi mmeyaona. Ndamwĩrĩte mũtikagũre iratũ cia mĩkanye, Niliwaambia msibebe, msinunue viatu vilivyo vya juu. mũgũre tũratũ tũhũthũ twa raba twa Nunue gũtengatengera. kiatu ambayo imenyooka, ambayo utaweza kutingiza nayo. Mũtungatĩri witũ agũrire cia mĩkwa Yeye alinunua nĩgetha akara, ahote gũteng'era. ndio akimbie. Bwana asifiwe sana. Ndeciragia nĩ kanitha ndĩrarathĩra, Nilikuwa ninadhani ni kanisa ninatolea unabii. ngĩkora ũnabii-inĩ wakwa wothe, Nikapata ule unabii wote ni wa kwangu. no nĩ thengio nĩ tondũ wagerete kanua-inĩ gakwa kũgerera kiugo-inĩ kĩa Asante kwa Ngai, sababu ulipitia kwa mdomo wangu kupitia kwa neno la Mungu, na wagerete kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. na ulipitia kwa madhabahu. No mũthenya wa ũmũthĩ, Lakini siku ya leo, Bwana asifiwe sana, haleluya, ndĩna ũndũ wa gũtũma njĩre Ngai nĩ wega. niko na sababu
sababu ya kumwambia Bwana asante. ndino ndo wa gutuma ngathiririe Ngai. Kuna mambo ambayo ninapaswa kumtukuza Bwana kwake. Mwathani arogocwo. Amina. Na gitumi ni giki. Na sababu ni hii. Tondi muoyo. Kwa sababu niko hai. Bwana asifiwe sana. Amen. Ona we goca Ngai ni tondu wi muoyo. Hata we mtukuze Bwana kwa sababu uko hai. Abararia Ngai ni tondu wi muoyo. Tukuza Bwana kwa sababu uko hai. Gutiramakania wira uria uraruta. Haijalishi kazi unaotekeleza unaoifanya. Kuramakania witanitie atia na Ngai. Inajalisha uhusiano wako na Mungu. Uguo Ngai ni ekweruhia maundu mothe. Mungu atafanya upya mambo yote. Na maundu mothe ni megukwagirira. Na mambo yote atakuwa swali sawa kwako. Bwana asifiwe sana. Amina. Mwathani arogocwo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ndirenda tuingire kiugo-ini kia Ngai tuikare thi. Ningependa tuketi halafu tukaingia kwenye neno la Mungu. Nigetha tuthome o kahora. Ndivyo tusome aste aste kwa utaratibu. No thikiririe mugambo wa Ngai. Na usikize sauti ya Bwana. Na aria moyaga ibuku na karamu moe. Na wale huwa wanachukua karamu, kitabu cha kunakili na kuandika. Nigetha mwandike. Ndio muweze kuwa na nafasi hiyo. Na nigetha ndukae kuriganirwo. Na ndio hata usipate kusahau. Bwana asifiwe sana. Amina. Njiraga andu ndikuhoera mirimu ya memory. Mimi huwa sinaambia watu sitaombea magonjwa ya kupoteza fahamu. Tondu ungiandika no uririkane. Kwa sababu ukiandika ukinakili utaweza kukumbuka. Angikorwo ni ui kwandika, kama unajua kuandika, andika maundu ma matuko ma tene wa keri. Andika Mambo ya Nyakati wa pili. Second Chronicles. Mambo ya Nyakati, Second Chronicles. 30 mstari wa 30. kwambiriria hau imwe. Mstari wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Umuthi tutire na maundu maingi. Leo hatuna mambo mengi. No kwira Ngai ni thengio. Ni kumwambia Bwana asante. Na tondu igongona ria gucokia ngatho ni risauda gatari o maruta. Na pia dhabihu ya kushukuru huwa ina sound ama inatoa mlio wa kutoa. Nijue andu aingi no matire. Najua pia kuna watu wanaweza kimbia na pia wengine waondokee. No tugucokeria Ngai ngatho na kiugo giake. Lakini twashukuru Bwana kupitia neno lake. Na tuthome kiugo kia Ngai. Na tusome neno la Bwana. Kiria gicokagia mundu muoyo. Kile ambacho huwa kinarejesha na kinarudisha mtu hai. Na nijui Ngai ni eguguteithia. Na ninajua Mungu atatusaidia. Na nijui Ngai ni egukuhe ugi na utauku. Na Bwana atatupa uwezo na nafasi pia ya kuelewa. Namba cia gutara ni 551. Na bani 551. Eni. Eni. Maandiko maroiga atiriri. Maandiko inasema ya kwamba na riri Hezekia agikirekeria Aisiraeli othe ona a Juda andu ona akiandikira Aefiraimu na a Manase marua nigetha moke nyumba ya Jehova kou Jerusalemu niguo makarie bathaka ya Jehova Ngai wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Amina. Ugai amen. Semeni amen. Maya ni marua maandikirwo. Hii ni barua linakiliwa ama ikaandikwa. Na maandikirwo ni mundu gwitwo Hezekia. Na iliandikwa na mtu mmoja kwa jina Hezekia. No maya tita maria manaandikwo. Lakini haya sio kama yale mengine yamenakiliwa. Tondu Hezekia naandika marua maingi. Kwa sababu Hezekia aliandika barua mingi zaidi. Ni ari ngumo ya waandiki wa marua. Ako na sifa ya kuandika barua. Mwathani arogocwo. Na Bwana liinuliwe. Kanitha Mwathani arogocwo. Kanisa Bwana atukuzwe. Maya ni marua maandikirwo. Hii ni barua ilinakiliwa. Na maandikirwo ni mundu wetagwo Hezekia. Na iliandikwa na mtu ambaye anaitwa Hezekia. Agitumanira Aisiraeli na a Juda. Akatumania watu wa Israeli na Juda. Na akiandikira andu a Efiraimu. Na akaandikia pia kikundi hicho kingine.
na Amanase na pia Manase pia, mothe makinegerwo marua wote wakapatiwa barua nigetha moke nyumba ya Jehova, ndio waingie katika jumba la Bwana. ni kutumana tutumanite na tukanirira, Ni kutumana, tumetumana, tumepasa sauti, ona ni tutangathite ma-TV-ini maitu. hata pia tumetangaza katika runinga zetu. Macio nimo marua maria magukinyeire, Hiyo ndio barua iliyokufikia, na marua macio ni umanyitite, na hiyo barua umeikamata, umeinakili, umeisikia. uguo winamo. Kwa hivyo upo nayo. Marua maya mandikirwo ni Hezekia, Barua hii iliandikwa na Hezekia. mari mandu matungana nigetha marie giathi kia Bathaka, Ilikuwa watu wakusanyike ndio wawe na nafasi ya meza ya Bwana, na witikire gutwarana hamwe nani, bali tuandamane pamoja. na niwe ndirenda kuruta Na ni wewe ningependa kufunza, nigetha unyite na utaukwo, ndivyo uelewe, ushike na upate kufafanuliwa pale, nigetha unyitage mito uria ihana. ndio uwe unaelewa mwito na mwelekezo ulivyo. Twikiambiriria-ini kia mweri wa 10, Tuko katika mwanzo wa mwezi wa 10, na ithuĩ twĩna igongona rĩa gũcokia ngatho, na sisi tuko na ibada ya shukran, na no tũkũrĩanĩra mũgate wa na pia tutamega mkate leo pamoja, nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya Ngai. kwa sababu ya ushirika, uhusiano wa umoja wa Ukristo. Ũguo marũa maya we nĩ ũmanyitĩte, Kwa hivyo barua hii umeikamata, umeisoma. ona arĩa me TV-inĩ nĩ maiguĩte, Hata walio pia kwa runinga na mitandao mingine yoyote ile yetu bado andũ wamesikia. ona ti ũgeni-inĩ marĩ, Watu hata hakuna jambo jipya, wanaelekezwa. marĩ harĩa hagĩrĩire, harĩa maiguĩte, Wapo mahali ambao wanapaswa, mahali palipo sahihi, na harĩa wĩrĩtwo tũtũngane, na mahali ambapo uliitwa na ukaelekezwa mkusanyiko ule, tondũ ĩno nĩyo Jerusalemu itũ. kwa sababu hii ndiyo Yerusalemu yetu. No ũhoro wa ũremi Lakini kwa sababu ya kutokuwa watiifu, nĩ ũtũmaga Ngai age kwamũkĩra magongona maitũ. unafanya watu Mungu akatae kupokea matoleo yetu. Ngai no age kwamũkĩra magongona maitũ, Mungu anaweza kosa kupokea dhabihu zetu. Ngai no age kũigua mahoya maitũ, Anaweza pia akataa kusikia maombi yetu, nĩ tondũ wa roho wa ũremi, kwa sababu ya roho ya kutotii, na nĩ tondũ wa meciria mathũku. na pia kuwa na mawazo isiyo sawa. Andũ magĩciria no mbeca ibataranĩtie, Watu wanawaza, wanafikiria ni pesa pia no inahitajika, nĩ mbatarĩtio nĩ ngoro ĩno, lakini nahitaji moyo huu, na nĩ mbatarĩtio nĩ hekarũ ĩno ya Ngai, nahitaji pia na kanisa na hekalu la Bwana, nigetha ndĩmĩre ũrĩa Ngai hivyo arenda, niwaelekeze, niwapatie habari ya Bwana, na thaithane ũrĩa batiĩ nĩ gũthaithana, pia nikapate kumsihi, kumlilia Bwana ta kama ũrĩa ninavyopaswa, Hezekia athaithanire, kama vile Hezekia alitenda, ta ũrĩa arĩirie Ngai na akĩmũigua, kama vile alimnenea Bwana na akasikia. na nĩ njũĩ ũrĩa ngwarĩria Ngai nĩ ekũnjigua, Pia ninajua nitakapomjulisha Bwana atanisikiza, na ũrĩa ngwĩra Ngai nĩ egũthikĩrĩria, nitakavyomwelekeza, nitakavyomsihi atasikia. ona we ũkĩte tondũ no gũkagwo, Hata we kwa sababu uliingia, kwa sababu ni mandhari prayers na nĩ imefika, ũmenyerete gũkaga. umezoea, ni mazoea huwa inakuleta. Mũthenya wa ũmũthĩ ti wa kawaida, Siku ya leo sio kawaida, na arĩa mangĩkorwo matigũka nĩ tondũ wa meciria na mathũku, wengine ambao hawezi ingia, hawezi fika kwa mawazo isiyo sawa, thĩna wĩ kũrĩo, shida ni kwao, no nĩ mekũigua mekũrĩa marĩ, lakini watasikia mahali popote pale no walipo, matikagĩa na mĩrirwa ya ũndũ, lakini wasiwe na majuto, matikagĩa na kwĩrira kuondũ, wasiwe na roho ya kusema laiti tondũ ningelijua, ngũrũgama ta mũrĩithi, kwa sababu nitasimama kama kuhani, na ngũrũgama ta mũthĩnjĩri Ngai, nitasimama kama mtumishi wa Bwana, mũrawi Mlawi ũrĩa wambararagia guoko akaiguo nĩ Ngai, ambaye huwa anainua mkono, anasikizwa na Mungu, na nĩo twĩtaga covenant preachers. na ndio tunawaita wahubiri wa maagano. Ngai witũ nĩ atwendete, Mungu wetu anatupenda, Ngai witũ nĩ atwendete, Mungu wetu anatupenda, ona we Ngai witũ nĩ na akwendete. pia na wewe anakupenda. Marũa makĩhunja Juda guothe, Barua ikaelekezwa Yuda kila mahali, marũa makĩhunja Jerusalemu guothe, kaelekezwa Yerusalemu kila kona zote, no matiarĩ ma kawaida, lakini haikuwa ya kawaida, marĩ ma gwĩtanĩra gĩathĩ kĩa Bathaka, ilikuwa ya mwaliko wa meza ya Bwana, marũa marĩ ma gwĩtanĩra gĩathĩ kĩa Bathaka, ilikuwa ya
mwaliko wa meza ama Pasaka ya Bwana, no andu makihuthio nducio, watu wakaichukua kwa andu wepesi, makinyarara undu ucio, watu wakadhihaki lile jambo. ona angi mathiaga mathie makone, Wengine walienda wakatizame na angi wakaone, mathiaga maihurio register-ini, wengine walienda wasiulizwa bona no hukufika, matiataukagwo, lakini wengine hawakuwa na ona kuelewa. matiamenyete Wengine hawakupata ile hekima ya kujua uria giathi kia Bathaka giatarie, vile Pasaka inapaswa, no uria igongona ria ngatho riatarie, na pia vile dhabihu ya shukrani no ilipaswa, uria kurianira mugate gwatarie, na pia na vile walipaswa kuelekeza. twana ria giathi maita maigi, Tumekula meza mara mingi, no giki kia muthenya wa muthi ni tofauti, lakini cha leo kina utofauti wake. kia muthenya wa muthi ni kiri na tofauti muno, Ya leo iko na umaarufu wake. no uria ukuigua igue, no uria ukunyita anyite. Asikiaye sawa na asikiaye ashike vizuri. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana litukuzwe. Maandiko makoiga atiriri thiini wa raini ya keri, Maandiko inaendelea sema mstari wa pili, ni undu muthamaki ona anene ake maana mfalme na wakuu wake hamwe na kirindi kiria giothe kiari kuu Jerusalemu pia na umati wowote uliokuwa pale Yerusalemu ni maciraniire marie Bathaka mweri wa keri, walikuwa wamesikizana wakule meza ya Bwana mwezi wa pili. ni maciraniire marianire hamwe, Walikuwa wamenena wamenongonezana, na igongona ria kurianira hamwe na dhabihu ya kumega mkate pamoja. mwahota kurianira ni tondu ni mwarikia rugendo, Munaweza kula mkate kwa sababu mmemaliza safari. mwahota kurianira tondu murorete kwambiriria rugendo rungi, Naweza kula pamoja kwa sababu munaenda kuanza muondoko wa safari. no andu aya ni maciraniire marianire Bathaka hamwe, Hao walikuwa wamesemezana wamege mkate pamoja, na mamiriaga mweri wa keri, na walikuwa wanakula kila mwezi wa pili. no ihinda riu ni macereirwo Ule wakati walichelewa, ni kumiria mweri wa keri, walichelewa kula mwezi wa pili, tondu kuri maundu mahurunjitwo thiini wa andu, kwa sababu pia kuna mambo yalikuwa yametawanyika kuri katikati ya meciria umati. mathukitio thiini wa andu. Mawazo yalikuwa yameharibika katikati ya umati. Mugate uyu ni uria twanarianira na inyuĩ Huu mkate ni ule tushawahi kula mara nyingine twitũũra-inĩ ria Kawangware, tukiwa pale sehemu la Kawangware, ona tũrĩ thiini wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. hata tukiwa hapa Jadhaini. Ũkoya mũgate Unachukua mkate ũkanengera mwenzako, unampatia dadako ndugu yako, nake akoya naye agakũnengera, anachukua na kupatia ya kwake, tondũ nĩ mũgate wa ngwatanĩro. kwa sababu ni mkate wa uhusiano No nĩ twacereirwo nĩ na gwĩka ũguo, lakini tulichelewa kufanya nĩ hivyo tondũ wa mbara nyingĩ na maũndũ kwa maingĩ. sababu ya vita na mambo wa No kadha, nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ, lakini namheshimu Bwana aliye juu, ũrĩa wĩtĩkĩrĩtie ũndũ ũcio wĩkĩke mũthenya wa ũmũthĩ, aliyekubalisha na akawezesha lile jambo litendeke hivi leo, na Ngai agatũhotithia. na Mungu akatuwezesha. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Maandiko inaendelea kusema atĩ nĩ gũkorwo matiahotire kũmĩrĩa kwa sababu hawakuweza kumega mkate pamoja ihinda rĩayo kĩũmbe, wakati uliopaswa, nĩ ũndũ athĩnjĩri Ngai kwa sababu wakuu na walinzi matiayamũrĩte aingĩ a kũigana, hawakuwa wamejitia wakfu wengi wa kutosha, kana andũ magĩkorwo monganĩte kũu Jerusalemu. na watu hawakuwa wamekusanyika pale Yerusalemu. Athĩnjĩri Ngai nĩ megaire, Watumishi walikuwa wamejigawa, amwe magĩthiĩ Gĩthũrai 44, wengine wakaenda 44, arĩa angĩ magĩthiĩ Naikuru, wengine wakaenda arĩa angĩ Nakuru, magĩthiĩ Thĩka. wengine wakaenda Ũguo Thika. Kwa matieyamũrĩte hivyo hawakujitia gũkorwo wakfu makĩrĩa gĩathĩ kĩa ya ngwatanĩro. wakule meza ya uhusiano. Ũguo igongona rĩu rĩtingĩagacĩrire, Dhabihu lile tondũ halingetimia, gũtiarĩ ngwatanĩro, hakukuwa na tondũ uhusiano. athĩnjĩri Ngai nĩ magayanĩtio, Watumishi walikuwa wamegawanyika, kĩrĩndĩ nĩ kĩagayanĩtio, umati ulikuwa umegawanyika, kanitha nĩ watũrangĩtwo, kanisa ilikuwa imekatakatwa, kwarĩ na imegawanywa. matũhũhũ maingĩ meciria-inĩ ma andũ, Kulikuwa na mambo mengi, stories zisizofaa kwa kwarĩ masikio ya na watu. ciũria nyingĩ thĩinĩ wa ngoro cia andũ. Maswala yalikuwa yamejaa kwa mioyo ya watu, No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ, lakini namheshimu Bwana aliye ũrĩa juu, ũgũcokanĩrĩirie we, aliyetuleta pamoja mimi na wewe, nĩgetha ũigue na ũtaũkwo na ũnyite, ndivyo uelewe, upate ufunuo na upate kuelewa. nĩgetha rũgendo rũrĩa rũkwambĩrĩrio Ndiyo sauti ambayo safari ambayo itaanza, ti rũgendo rwa mbara, sio safari ya vita, ti rũgendo rwa kuorotana, sio safari ya kuonyeshana na ti vidole, rũgendo rwa kũgĩra kĩrĩa ũtigĩte, hata sio safari ya kurudia nĩ rũgendo rwa tulichokiacha, gũthiĩ
ni la kuondoka. Urothereirie hario tungane na wega wa Ngai. Ukitizama mbele kilele uone wema wa Bwana. No tungane na utugi wa Ngai. Na upate rehema na huruma za Bwana. Tihinda ria gutwiria andu maroiga atia. Sio wakati wa kutembea ukiuliza watu wanasemaje. Tihinda ria gutwiria andu mareka atia. Sio watu wakati wa kuuliza wanafanya nini. Twarana na Ngai. Andamana na watu. Twarana na Ngai. Andamana na Mungu samahani. Tigana na kirindi. Wachana umati. Kiagarurukira Musa. Kilimbadilika Musa. Tigana na andu anyu. Wachana watu wenu. No makwejere irima. Wanaweza kuchibia kaburi au mashimo. Yusufu. Walitenda hivyo kwa Yusufu. No kiama kiria Ngai arigeire Yusufu. Lakini muujiza ulioachiliwa kwa Yusufu. Tondu amukirirwo ni moko ma ariu a ithe. Alipokelewa na mikono ya wayadugu. Aria metagwo Ismaeli. Watu wanaitwa Ishmael. Oguo rwari oruciaro rwa Ibrahimu. Ilikuwa uzao wa Abrahamu. Oguo matingiamugerire ngero. Hawangemtenda maovu. Ona mamutua ngombo. Hata wakimfanya mtumwa. Tondu ni aruciaro rwa Hagari. Kwa sababu walikuwa watu wa uzao wa Hagari. Kumira no imerire. Lazima angetokelezea. Ona no kumira. Hata wewe utatokelezea. Gutira makania we moko-ine mariku. Haijalishi upo mikononi gani. Gutira makania wendetio ku. Haijalishi umeuzwa wapi. Ihinda ria kumira ni riri. Wakati wa kutokea ni hivi sasa. Nario ihinda ria ngwataniro ni riri. Wakati wa uhusiano ni hivi. Nario ihinda ria kuria mugate ni riri. Wakati wa kumega mkate ni sasa. Tuge ni twambiririe rugendo. Tuseme tumeanza safari. Na ni guthie tuthiete. Na tumeondoka. Na tutiracoka na thutha. Haturudi nyuma. Manyumba maria twakite tiganai namo. Manyumba tuliojenga wacha. Migunda iria twinayo tiganai nayo. Mashamba tulio nao wacha. Ni kuri na migunda minene na mithaka. Kuna mambo mema na mazuri. Ni kuri na maundu mega na mari. Kuna mambo yaliyo sawa kule. Twarianira mugate muthenya wa umuthi. Tukikura mukate siku ya leo. leo. Ngai ekuhingura njira. Mungu atafungua mlango. Thino yothe iroreire. Dunia ikitizama. Kirindi giki giothe kiroreire. Mati ukiangalia. Wone ona wagorwo ni Ismaeli. Waone hata ukinunuliwa na Ishmaeli. Kuria korokoro-ini no kurirotwo. Kura ukiwa kule korokoroni lazima ndoto ipatikane. Na no ritaura kiroto. Lazima uachilie na upate uachilie kiroto ufunuo. No kiritauro. Utaachilia ufunuo wa ndoto. Na no riguciriria muthamaki. Na utavutia kwa mfalme. Aigwe ni urataura kiroto tariirio ria kihana. Asikie unafafanua ndoto na uingirio wabici iria kwagiriire. Na uingizwe kwa ofisi inayofaa. Ngai ni egukweroheria hinya. Mungu atakuachia. Tondu ni ukuingirio wabici iria kwagiriire. Kwa sababu utaingia mahali panapofaa. Ona nie ni nguingirio haria hajagiriire. Hata mimi nitaingia mahali panapofaa. Kanitha ni ukuingirio haria hawagiriire. Kanisa itaingia mahali panapofaa. Tutirainamirira andu aria mari hinya. Hatutainamia walio na nguvu. Ona ndinamirira aria mari igweta. Hata hatutainamia wenye wanajulikana. Tukuinamirira Ngai uria twendete. Tutamuinamia Mungu wa juu. Ngai uria watuma tutungane. Ambaye amefanya tukusanyike. Nigetha kugarurira ritwa we. Ndio akubadilishia jina. Ona wendetio kwa Ismaeli. Hata ukiuzwa. Kiroto tikiendie. Ndoto haijauzwa. Erocio muriganetie kiroto tikiendie. Ambia jirani yako ndoto haijauzwa. Kiroto tikiendie. Ndoto haijauzwa. Ni ngombo eneanitwo. Ni mtumwa amepatiano. No kiria githini wa ngombo. Kilicho ndani mwake. Getigoretwo. Hakijanunuliwa. Paulo akira Timotheo. Paulo kamwambia Timotheo. Ni kiugo kia Ngai kiohe. Ni neno la Mungu limefungwa. No tungata timuohe. Lakini huduma haijafungwa. Ona wedu oheirwo honokio. Hata wewe hujafungiwa wokovu. Na kirathimo giaku tikiohe. Baraka yako haijafungwa. Wega wa Ngai timuohe. Huruma za Mungu hazijafungwa. Iguru ria uturo waku. Juu ya maisha yako. Marua maya Hezekia akiandika. Barua hii ikaandikiwa Hezekia. Akimatuma na bũrũri wa Jerusalemu. Akatuma dunia kote Yerusalemu. Akimatuma na kũrĩa Judea. Akatumana Judea. No andũ magĩciria. Watu wakafikiria. Tondũ nĩamenyerete kwandĩka marũa. Amezoea kunakiri. Nĩ marũa ma kawaida. Ni mabarua ya kawaida. Tondũ nĩ kwamenyeretwo. Walizoea. Gwĩtanwo mandhari prayer. Kuitwa maombi ya kila mwezi. Magĩciria no kawaida. Wakafikiri ni kama No kawaida. ĩgĩkorwo ti kawaida. Lakini sio kawaida. Hena ũndũ ũngĩ ũharĩrĩirio. Kuna jambo lingine. Hena ũndũ ũngĩ Kuna ũharĩrĩirio. jambo lingine Na limeandaliwa. Ngai ũtũtigithũkanie. Mungu tuachanishe. Mĩgarũ na arĩa mangĩritũhia. Pamoja na wale Wĩra ũyũ wanaofanya waku. uzito. Hii Thĩinĩ kazi wa yako. rĩĩtwa rĩa Jesu. Kwa jina Yesu. Hena ũndũ ũngĩ ũharĩrĩirio. Kuna jambo lingine. Na nĩkĩo marũa Ndio mandĩkĩtwo. maana barua Nĩkĩo imeandikwa. kwanĩrĩirwo na gũkerwo. Hiyo sauti imepaswa. Kwĩna mũthenya wa gũcokia ngatho. Kuna wakati wa Ona kushukuru. kwĩ mũthenya Hata pia kuna wa wakati kũrĩanĩra mwĩrĩ wa Mwathani. wa kula meza ya No Bwana. ti ta ũrĩa twanarĩ.
mwaria sio kama tulikula pale awali. muhingurie maitho na matũ manyu mũthikĩrĩrie Fungua macho wega yenu na masikio nĩ tondũ musikize. nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai Na akũharĩrĩirie kila Bwana ameandaa. athĩnjĩri Ngai magĩkorwo nĩ meyatũrĩte Watumishi walikuwa wamegawanyika. magĩkorwo angĩ marahoya mĩhianano Wengine wanaabudu sanamu. maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia Maandiko yanasema katika kitabu cha arĩithi Yeremia. kwĩ hĩndĩ magire kũrũgama wega Watumishi kuna wakati walikosa kusimama vyema. kwĩ hĩndĩ magire kũrũgama ũrĩa Ngai endaga Walikosa kusimama kama mapendekezo ya Mungu. Alawii makĩhurunjũka Walawi wakawatawanya kila ainia mahali. nyĩmbo makĩhurunjũka Waongoza sifa no wakatawanyika. gũkĩgĩa na ngwatanĩro Lakini kukawa na arĩithia uhusiano. Ngai makĩmenya na Watumishi magĩtaũkwo wakajijua na wakajielewa. makĩnyitĩrĩra Alawii Wakashikilia arĩa mtumishi. mahurunjũkĩte magathiĩ gĩthaka Wenye walikuwa wameenda othe kwenye msitu. magĩcoka kĩgongona-inĩ kĩa Wote Ngai wakarejea kwa madhabahu. ũrĩithi ũrĩa wothe ũthiĩte gĩthaka Utumishi ulioenda kwa ũthĩnjĩri kichaka. ũthiĩte gĩthaka Utumishi ulioenda kwa nĩ kichaka. ũgũcokanĩrĩra nĩ Utarejea. tondũ wa ũtugi wa Ngai Kwa sababu ya huruma nĩ za tondũ wa Bwana. hinya wa Ngai Kwa sababu ya nguvu za na nĩ Bwana. tondũ wa ũtorania wa Kwa sababu Ngai ya ushindi wa nĩ Bwana. kũrĩ na Ngai Kuna Mungu ũrerũhia maũndũ ambaye anafanya upya mambo. maandĩko makoiga atĩrĩrĩ Maandiko inasema thĩinĩ wa raini ya kana mstari wa 4, maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 2 Chronicles 30 chapter 30 verse 4 verse 4. 2 Naguo Chronicles ũndũ chapter ũcio- 30, we are verse 4 now. naguo ũndũ ũcio Because of that decision, ũkĩonwo nĩ mũthamaki ona kĩrĩndĩ kĩu gĩothe atĩ nĩ wagĩrĩire gwĩkwo the king and the multitude saw that it was important to be done. nĩ wagĩrĩire gwĩkwo raini ya gatano ĩkoiga atĩrĩrĩ tondũ ũcio magĩgĩtua watho Kwa sababu ya hilo kukawekwa sheria. wa atĩ ũhoro ũhunjanĩrio kũu Isiraeli guothe Dunia mzima pale Israeli wajulishwe wote. kuma Birisiba o nginya Dani Kutoka Beersheba mpaka Den. atĩ andũ moke Jerusalemu Watu wakusanyike Yerusalemu. marĩre bathaka ya Jehova Ndio wakala meza ya Bwana ama Pasaka ya Bwana. Ngai wa Isiraeli kuo Bwana wa Israeli pale. nĩ tondũ nĩ hathirĩte matukũ maingĩ Kwa sababu siku zilikuwa zimeondoka. matamĩrĩte Bila kumega ule mkate kwa umoja. o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo Kama vile kulikuwa kumenakiliwa. kwandĩkĩtwo nĩ mũnabii Hosea Ilikuwa imeandikwa na nabii Hosea. nĩ kwandĩkĩtwo nĩ anabii a Ngai matiganĩte Pia manabii wa kadha walikuwa wamenakili. mwathani arogocwo Jina la Bwana liinuliwe. reke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya gatandatũ Tuingie mstari wa 6. tathikĩrĩria ũigue Sikiza. tondũ ũcio atwari marũa Kwa sababu ya hiyo wasambazaji wa barua magĩthiĩ namo moimĩte he mũthamaki wakaondoka wakitoka kwa mfalme ona anene ake na pia wakuu walio chini yake Isiraeli pale Israel, na Juda ona Juda guothe pia na Juda kote, o ta ũrĩa gwathanĩtwo nĩ mũthamaki kama vile ilikuwa imeelekezwa na mfalme. akoiga atĩrĩ Akapasa sauti akasema, inyuĩ ciana cia Isiraeli nyinyi watoto wa Israeli, garũrũkĩrai Jehova Ngai wa Iburahĩmu badilikeni mumrejee Bwana wa Israeli, na Isaka ona Isiraeli Isaka pia na Israel, nĩgetha acokerere matigari manyu ndivyo arejee mabaki yenu ma andũ arĩa mehonokirie moko-inĩ ma athamaki a Ashuri. ya watu waliojiokoa kwa wafalme wa Asuri. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana liinuliwe. Atwaria marũa magĩthiĩ Wenye kupeleka barua, ningependa uangalie, utizame miguu yako. umere kũrĩa ũngĩtũmwo ũtware marũa. Waambie miguu, semea hiyo miguu, yaambie mahali utatumwa upeleke barua. Ndũgatware marũa kũrĩa ũtatũmĩtwo. Usiupeleke long address. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana litukuzwe. Ndũkae gũtwara magũrũ maku kũrĩa gũtagĩrĩire. Usipeleke miguu yako mahali ambao haujaelekezwa. Andũ aya magĩthiĩ moimĩte kũndũ kũraihu. Watu hawa wakaondoka wakaelekea kutoka mbali, manyitĩte marũa na moko, wakishika barua hizo kwa mikono yao, makiuga marũa maya moimĩte he mũthamaki Hezekia, akisema ya kwamba barua hii imetoka mikononi mwa mfalme na nĩgwĩtana Hezekia aretana na
mnaitana na ti mwito wa kawaida na sio mwito ulio wa kawaida. mugambo cio uiguite umite hari muthamaki Sauti hiyo umesikia imetoka kwa mfalme. muthamaki akona ti kuiganu akandika marua Mfalme akaona haitoshi, akanakiri barua nigetha andu othe matungane hivyo watu wakusanyike wote no ni ngutia Ngai wa iguru na mheshimu Bwana ni aliye juu, ngutia Ngai uria nyendete na mheshimu Bwana tondu ninayempenda. ti ati marua matiakinyire Sio kusema barua ti ati haikufika, marua matiakinyire sio kusema barua haikufika. marua ni makinyire Barua ilifika, andu ni monire marua watu waliona barua, ona no mamenyire walijulishwa, Kile walipata thĩinĩ wa habari, marua. walijua na habari iliyo ndani ya no barua, mataukirwo lakini walielewa ni kiria ge thiini wa marua kwa sababu ya kile kilikoko no ndani pale. wathiki ukiaga thiini wa Roho ya kutii ikakosekana, roho wa uremi ukimatongoria roho ya kukataa ikawaongoza, roho wa thinjiri Ngai kwiyamura ukimaiyura roho ya kutawanyishwa na kujigawa kwa watumishi ukawafanya wagawanyike. o muthinjiri Ngai akagayaga gakundi gake Falme kila mtumishi aligawa kikundi chake, makiyamura wakajiondoa. no Hezekia aruthiriria Hezekia alipotizama akiona uyu ti thina wa kawaida naona hili jambo sio la kawaida, nigwitana mucemanio nitaitana mkusanyiko, nigucokaniriria ariu na ari a ithe witu nitarejesha watu ndugu na dada kwa umoja, na ningumeta nigetha ndimere na nitawaita ndivyo niwajulishe ati magarurukire Jehova Ngai wa Israeli wabadili, waache njia za uovu, wamrejee Bwana wa Israeli. mutiititwo ni tondu wa undu ungi Hamjaitwa kwa lingine, no kwirwo mwirire mawehia na mawaganu manyu naitwa na mnaambiwa mkapate kutubu dhambi na uovu. na mundu emenye na etaukwo Kila mtu ajijue na ajielewe, na amenye kigongona kiria aratungatira Ngai thiini na wakio ajue madhabahu ile ambao anamtumikia Bwana kwake. no menye ni gwitwo wititwo Ujue ni kuitwa uliitwa, na wititwo na marua na umeitwa kwa mwaliko wa barua. maandiko maroiga atiriri Maandiko yanaendelea kusema, na mutigatuike ta maithe manyu musitende kama mababa na ariu a ithe wanyu na pia ndugu za mababa aria magararire watho wa Jehova waliokataa na wakakataa sheria ya Bwana Ngai wa maithe mao Mungu wa baba zao, o nginya akimatiga na pia akawaacha, agituma matura mao matuike maganjo akafanya mpaka sehemu zao zisahaurike, o ta u mukuona kama vile mnatizama. tarora mundu ucio muriganetie Angalia jirani yako, mwire roho wakwa agagwathika mwire roho wako agwathika, ugutuma matura matuike maganjo ugutuma matura matuike magajo, roho wa kwiyamurania roho wa kwiyamurania ugutuma mucio waku utuike maganjo ugutuma muciĩ waku utuike magajo, muguthagutha mwira murata wa Ngai cokerera Ngai muguthaguthe mwĩre mũrata wa Ngai cokerera Ngai. mwanirire to gukorwo ndaraigua Hey, mwanĩrĩre mwĩre toko ndaraigua, mwire we mwĩre we nĩ ndani, ihinda rĩa gucokerera Ngai nĩ ihinda rĩa gũcokerera Ngai, nĩ ihinda rĩa kumirania ngoro na Ngai nĩ ihinda rĩa kumĩrania ngoro na Ngai. thĩna ũigue Thĩna ũigue, bũrũri ũyũ ũigue bũrũri ũyũ ũigue, matũũra mothe maigue matũũra mothe maigue, athĩnjĩri Ngai othe maigue athĩnjĩri Ngai othe athuri na maigue, atumia maigue athuri na atumia nĩ maigue. ihinda rĩa kwĩyamũrĩra Ngai Nĩ ihinda rĩa na nĩ kwĩyamũrĩra ihinda rĩa Ngai, gũcokerera na Ngai nĩ ihinda rĩa gũcokerera na nĩ ihinda Ngai, rĩa gũtungata Ngai ũrĩa na we nĩ ihinda rĩa gũtungatĩra Ngai ũrĩa andũ we, mategwĩtigĩra andũ mategwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana Haleluya. tondũ marũa nĩ maandĩke Kwa maana tayari barua imeandikwa. tahuti ũcio mũriganĩtie mũtwe Guza jirani yako kishwa, na kũgũtha nĩ haku guza polepole, ndirenda mũhutie kahoro mwĩre we guza kidogo, usiharibu wigi. twĩra-inĩ ya kanana Mwambie tuko mstari wa 8. twĩra-inĩ ya kanana Mwambie, neroiga atĩrĩrĩ na inasema na rĩrĩ na rĩrĩ, rĩu tigai kũmia ciongo wacheni kufanya vichwa gumu. ndũhutie kĩongo kĩu Guza kidogo, mwĩre tiga kũmia kĩongo guza polepole, usiharibu wigi. tiga Mwambie kũmia wacha, kĩongo mwambie wacha kichwa gumu, o ta ũrĩa maithe manyu kama maciũmĩtie vile wazazi walitenda. thoguo arĩ mũremi Babako alikuwa mang'aa, mwĩre we ũciarĩirwo mehia-inĩ umezaliwa katika boma la dhambi, ũciarĩirwo waganu-inĩ umezaliwa kwa uovu, ũciarĩirwo go-inĩ na ũragũri-inĩ umezaliwa mahali pa tiga kũmia dhambi, kĩongo ta thoguo ushawi na uganga, usikuwe tiga moyo kũmia hai. kĩongo ta kĩhumo gĩaku Wacha kufanya kichwa na umang'aa kama babako, tiga kũmia kĩongo wacha kutoa ta kichwa ũrĩa kama maithe babu maitũ yako, maciũmĩtie kama vile wazazi ta walifanya. rĩu nĩ ngenaga nĩ baba witũ Huwa anafurahia kwa sababu ya baba tondũ
tondu ari ya secretary wa kanitha alikuwa secretary ama mwandishi na wa kanisa. ndarongoragirwo ni tupirisi na twiri Hakuwa hata anateseka ona akigonga pisi na ndangiandikire marua wega hata hangeandika barua iliyo sawa atonyuite twiri kabla hajagonga no Ngai no okire lakini Mungu alikuja na akimuhonokia na akamuokoa. Ngai akimuhonokia Mungu akamuokoa. uguo na agithiukiri ni athiri ahonoke. Kwa hivyo hata akienda kupumzika, uguo maitha maitu ni mometie ciongo. Wazazi wetu walikuwa vichwa gumu. Ona we tiga kumbia kiongo. Hata wewe wacha kuwa kichwa gumu. Uciarĩirwo mehia-inĩ. Umezaliwa kwenye dhambi. No kuo kũrĩire. Na umelelewa hapo. Ona karigithathi kau gaku. Hata kare katoto kako. Kaitiko karigithathi. Nĩ harĩ gekĩoro. Hata kuna kingine ulikuwa umetoa hapa. Kau to etiko. Kenya tunajua kwa kwanza. Uguo tigai kumia ciongo. Washa umang'aa. Tondu ciana nyingĩ nĩ iria ciĩ kĩoro. Watoto wengi ulitupa kwa choo. Ciana nyingĩ nĩ iria ciĩ kĩara. Watoto wengi walitupa kwenye borea. Ciana nyingĩ nĩ iria ciũragĩirwo nda ya manyina. Watoto wengi waliufiwa walikuwa. Ũyũ nĩ ũremi na nĩ waganu. Hii ni uovu na nidhamu. No mũtiendaga kwĩrwo. Hamtaki kuambiwa. Nĩ mwĩkire wega nĩ gũka. Mlikuja mlikamatwa na roho. Nĩ tondũ ndũkoiga ndwaiguire. Kwa sababu haukusema haukusikia. Marũa nĩ maandĩke. Barua imeandikwa. Ũcokerere Jehova Ngai waku. Urejee Bwana. Ũtigane na roho wa kũũraga. Wache na roho ya kuua. Ũtigane na roho wa kũruta mahu. Wache roho ya kutoa mimba. Mumĩogo-inĩ na ũragũri-inĩ. Toka kwa ushawi na uganga. Mũcokerere Jehova Ngai wanyu. Umrejee Bwana wa Mungu. Tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩroiga. Kwa sababu neno linasema hivyo. Umai ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Toka kwa kuabudu sanamu. Mwetigĩre Ngai ũrĩa we. Umwafie na umwabudu Ngai ũrathimanaga. Anayebariki. Ngai ũtacenjagia. Asiyebadili. Na Ngai ũtagarũrũkaga. Asiyewaza mengine. Hutia mũndũ ũcio mũtwe ũmwĩre tiga kũmia kĩongo we. Uguze pole pole mwambie washa. He mũndũ wainĩirwo rwĩmbo. Kuna mtu alimbiwa wimbo. Na Father nĩegũtwĩra no ainĩte rwĩmbo rũu. Na Father atatuambia nani alimba. Furugo womirie ngoro nyuage kĩ? Furugo wambirie ngoro nyuage mũng'ari. Nĩ mũrũĩ? Mwamenyeire kũ? Ĩro cio mũriganĩtie bishop witũ aciguage bafu. Bishop wetu wa na ndingiuma kahoria redio ngũkenie. Na sitatoka uchi nika uguo no nginya ngĩthamba thikĩrĩrie furugo ũrĩa ekire. Lazima nisikize furugo vile alifanya. Bwana asifiwe sana. No kũmiomirie kĩo? Alijifanya anyuage kĩ? Na ndarũiguire ndĩmba? Furugo alijifanya mang'aa. Na redio rĩ yarĩ metha-inĩ rĩu ingĩagĩkire atĩ. Na nilikuwa kwa bavu na mimi singetoka uchi, lazima ningesikiza. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tutikomia ciongo. Hatutafanya. Nĩtũgwathĩkĩra Ngai ũrĩa we. Tutatii. Ugai nĩtũgwathĩkĩra Ngai ũrĩa we. Sema tutatii kwa Mungu. Tutikomia mĩtwe. Hatutajifanya mang'aa. Tutikomia ciongo. Tutajifanya vichwa ngumu. Nĩtũgwathĩkĩra Ngai witũ. Tutatii. Tutigwĩka ũrĩa maithe maitũ mekire. Hatutafanya kama mababa. Tutikwagarara mawatho ũrĩa maithe maitũ magararire. Hatutafanya vile wazazi wetu. Tutikomia mĩtwe ithuĩ. Sisi hatutajifanya mang'aa. Ũrĩa marũa mandĩkĩtwo nĩ mũthamaki. Vile barua imeandikwa na mfalme. Nĩtũiguĩte na nĩtũthomete. Tumesikiza, tumesoma. Na nĩtũmenyete arenda tũcokerere Ngai. Na tumejua ya kwamba ni vizuri tumrejee Bwana. Kamukomire. Jamani umelala? Bwana asifiwe sana. Kokomire. Kwani umesinzia? Tamwire we Samson. Mwambie Samson. Wakorwo nĩ Afilisti. Wafilisti ndio hao. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ati o ta ũrĩa maithe manyu maciumĩtie. No rĩrĩ. Kama vile wazazi wenu walikuwa kichwa ngumu. Tero cio mũriganĩtie. No rĩrĩ. Mwambie lakini. Wĩheane ihe Jehova. Jipatieni kwa Bwana. Ĩro cio mũriganĩtie wĩheane harĩ Jehova. Mwambie jitoe kwa Bwana. Tiga kũmia kĩongo wĩheane harĩ Ngai witũ. Wacha kuwa kichwa ngumu, jiachilie mbele za Bwana. Wĩheane harĩ Ngai witũ. Jipatiane kwa Bwana. Mũtonye handũ hake harĩa haamũre. Tuingie mahali pake patakatifu. O hau atuĩte haamũre tene na tene. Mahali paliotiwa wakfu milele na milele. Na mũtungatagĩre Jehova. Na muwe mnamtumikia Bwana. Ngai wanyu. Mungu wenu. Nigetha marakara make manene muno. Ndivyo dhihaki na makasiriko yake yaliyo juu. Magarũrũke mamweherere. Yabadilike yawaondokee. Mũrwehererio marakara ma Ngai. Simuondolee makasiriko ya Bwana. Ngai aromwehereria marakara make. Mungu aondolee makasiriko. Na nigetha twehererio marakara ma Ngai. Na ndivyo tuondolee makasiriko ya Bwana. No nginya twĩrire mawĩhia na mawaganu maitũ. Lazima tutubu dhambi na uovu. No nginya tubũre ũrĩa tũhĩtĩtie. Lazima tukili
matendo maovu tuliyofanya. na no nginya tucokerere Ngai uria we Na pia ni lazima tumrejee Bwana aliye wa haki. nigetha marakara ma Ngai matweherere Ndivyo hata makasiriko yake yatuondokee. marakara ma Ngai magaruruke Makasiriko ya Bwana yabadilike, matweherere yatuondokee. apararia guoko gwaku kuorio Inua mkono wako wa kulia. wanirire na mugambo munene wire Ngai jehereria marakara Sasa maku sauti yako na umwambie Bwana, niondolee makasiriko yako. ndukae kunina nĩ tondũ wa marakara maku Usiniangamize kwa sababu ya makasiriko ndukae yako. kunina nĩ tondũ wa mawaganu makwa Niondolee uovu. ndukae kuherithia Mwathani Usinitese Bwana. jehereria marakara maku Niondolee makasiriko jehereria yako. marakara maku Niondolee makasiriko uga na yako. hinya jehereria marakara Sema maku kwa sauti, niondolee. jehereria marakara maku Niondolee makasiriko yako. nĩngwĩka ũrĩa ũrenda njĩke Nitatenda vile unataka na marũa nitende. nĩ ndathoma Barua nimeisoma. marũa nĩ manginyĩrĩra Barua imenifikia. marũa nĩ ndamanyita Barua na nimekamata. ndaigua ũrenda ngarũrũke Nikasikia unataka ndaigua ũrenda nibadilike. ngũcokerere Unataka nirejelee. kĩnjehererie marakara maku Niondolee uovu. jehereria marakara maku Niondolee uovu. ndirikanĩra rũciaro rwakwa Nikumbuka uzao wangu. ndirikanĩra rũciaro rwakwa Kumbuka uzao wangu. ndirikanĩra mawĩra makwa Kumbuka kazi yangu. ndirikanĩra mũciĩ wakwa Kumbuka nyumba yangu. jehereria marakara maku Niondolee makasiriko tondũ we yako. nĩwe Ngai ũrĩa Kwa sababu njĩtĩkĩtie wewe ndiye Bwana. marũa ninayeamini. mandĩkĩtwo nĩ mũthamaki Barua imeandikwa na atĩ mfalme. tũtũngane kũrĩa Jerusalemu Tukutane pale no Yerusalemu. thĩinĩ wa marũa Lakini ndani ya nĩ barua handĩkĩtwo ũndũ wa kũgegania kumeandikwa jambo la atĩ athĩnjĩri Ngai kustaajabu. nĩ meamũrĩte Makuhani andũ walijigawa. othe nĩ magarũrũkĩte Watu makaingĩra wamegawanyika. itindo-inĩ itaragocithia Ngai Wameingiwa kwa vikundi visisomsifu Bwana. no niĩ Jehova Lakini mimi Bwana, ndagũthaitha jehereria marakara naomba maku uniondolee makasiriko jehereria ruo yako. rũrũ Ngai Niondolee uchungu. jehereria marakara maku Niondolee tondũ we hasira nĩwe zako. Ngai Kwa sababu wewe ndiye niĩ Bwana. ndigũkugĩra haku Mimi sitasema niĩ ndĩ kwako. John Gĩthire Mimi nikiwa Ngai Joe. jehereria marakara maku Niondolee. niĩ ndĩ John Gĩthire Mimi nikiwa Ngai Joe. jehereria marakara maku Niondolee makasiriko. angĩkorwo nĩ njĩkĩte ũndũ Kama ũtegũgũteithia nimetenda jambo Ngai jehereria lisilokuheshimisha. marakara maku Niondolee huu makasiriko. jehereria ruo rũrũ Niondolee ushungu. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kwa jina la Yesu. rũgama na magũrũ maku Simama kwa miguu wĩre yako. Ngai akwehererie ruo Ndiye rũrũ Bwana, niondolee na uchungu. akwehererie marakara make Na niondolee uchungu. tondũ niĩ ndigũkugĩra haku Na makasiriko yake, kwa sababu niĩ sitakusemea. ndigũkugĩra Sitakusemea. nĩwe ũkwĩyugĩra Ni wewe utajisemea. nĩ tũratwarana Hivi tunaandamana? twĩ hamwe Tuko pamoja? Bwana asifiwe sana Haleluya. toigai ameni njigue Sema amina nisikize. uga Ngai jehereria marakara maku Bwana, niondolee makasiriko ambararia yako. guoko kuorio wega Inua mkono wa na kulia wĩĩte marĩtwa maku merĩ na ujiite majina yako yote. Ngai jehereria marakara maku Bwana, mimi Joseph, niondolee makasiriko. Ngai jehereria marakara maku Niondolee makasiriko yako. nĩngereire ruo-inĩ Mepitia majuto na nĩnjĩkĩte maũndũ uchungu. mategũkũgocithia Metenda mambo isiyo Ngai sawa. jehereria marakara maku Niondolee mambo na isiyo. tondũ kĩgongona-inĩ gĩaku Ikiwa kwa madhabahu yako. Ngai jehereria marakara maku Niondolee makasiriko. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kwa jina la Yesu. hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega Pia Bwana Yesu makofi. haleluya Hallelujah. Bwana asifiwe sana Hallelujah. Ngai nĩ akwehererie marakara make Mungu akuondolee ona ma makasiriko kĩhumo yake. gĩaku Hata ya mahali ona ma umetoka. rũciaro rwaku Hata ya Ngai nĩ uzao. akwehererie Akuondolee. Ngai nĩ akwehererie Akuondolee. Ngai akwehererie marakara maya Akuondolee thĩinĩ makasiriko wa rĩtwa haya. rĩa Ngai Kwa ithe jina la Mungu Ngai Baba. mũriũ na Ngai roho Na mũtheru Bwana Roho Mtakatifu. ugai ameni Semeni amina. Bwana asifiwe sana Hallelujah. ikarai ithe tuthiĩ na mbere Naweza keti ndio tuendelee. ũmũthĩ tũtirĩ na maũndũ maingĩ Leo hatuna mambo mengi. no gũthoma tũgũthoma kiugo kĩa Ngai Soma neno. Bwana asifiwe sana Amina. na twĩre Ngai nĩ thengio Mwambie Bwana asante. haleluya Hallelujah. tũcoke tũrutĩre Ngai magongona maitũ ma ngatho Pia tupate kumwabudu kwa matoleo ya kumwabudu ya shukrani. na tũririkanie Ngai kũrĩa guothe atũgeretie Pia tumkumbushe Bwana kila mahali, kila chocholo na kila njia yote ametupitishia. tũmwĩre nĩ thengio Tumwambie asante. tathikĩrĩria laini ya kenda thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 2 Chronicles chapter 2. chapter 30 Sorry, verse 9 2 Chronicles chapter 30 verse 9. Samahani. nĩ ũndũ mũngĩcokerera Jehova rĩ
Kwa maana mkirejea kwa Bwana, ariũ a ithe wanyu ona ciana cianyu watu mnaoitanishwa nao pia watoto wenu nĩ makaiguĩrwo tha watahurumiwa. nĩ andũ arĩa mamatahire, Pia kwa sababu hao ni watu watahurumiwa na watu waliowateka nyara, nao nĩ magacoka bũrũri ũyũ, nao watarudi kwa nchi hii, nĩgũkorwo Jehova Ngai wanyu kwa sababu Bwana wenu nĩ akinyagĩria andũ wega wake, yeye ametenda, yeye huwa anafanya watu na wema wake, na akaiyũrwo nĩ tha, na huwa pia anakuwa na huruma mingi. na mũngĩmũcokerera Kirejea kwake, ndakamũhutatĩria ũthiũ wake. hakuna siku atawaondolea uso wake. Korwo nĩ niĩ we ingĩoiga amen. Kama ni mimi wewe ningesema amina. Amen. Ũndũ ũrĩa ũrangenia, Lile jambo linanifurahisha. maya no marũa Hii ni barua na pekee. mandĩkĩtwo nĩ mũthamaki, Imeandikwa na mfalme. na nĩ aria ũhoro wa kũiguĩrwo tha nĩ Ngai, Na amenena kuhusu kuhurumiwa na Bwana. na haha kĩarĩ 70 years, sorry. 70 years. kũrenda kũhana Hanania Naomba msamaha. woigire nĩ mĩaka ĩrĩ matahwo, Kedule. nake ndaikarire akuire ũguo, Kedule. ũrogĩtũra mũrũ wa ithe witũ. Ego baba. Kedule. Akararirie uga wa Jeremia akiuga akimahe ova. Yeye alikanusha na akataja vingine. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Jeremia akihujia ũhoro wa kĩoho kĩa mĩaka 70. Yeremia akanena kuhusu kifungo cha 70 years. Assistant pastor wake akĩra andũ tigai kũmaka. Naye mtumishi ambaye alikuwa chini yake akawaambia Nĩ mĩaka msitishike. ĩrĩ. Itakuwa 2 tu. Akimarengera mĩaka 68. Atawaondolea 68 years. No Jeremia akĩmwĩra ũka. Lakini Yeremia akamwambia ni haha. Kanitha gũtithiago. Kanisa haiwezi enda hivyo. Thiago no. Lazima iende hivi na Nĩ hivi. maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Iko hapo katika Yeremia. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Ndaikarire. Hakukaa. Bwana asifiwe sana. Oni ni goikaranga. We nĩ ũgũikaranga. Amen. Ona ti gũikaranga, Nĩgũtũra baba. nĩ gũtũra. Nĩguo dadi. Mwathani arogocwo. Nĩguo dadi. Mũtigacenjie ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ. Usibadilishe vile neno linakaa. Hanania akuire nĩ ngarari. Hanania alikufa kwa sababu ya tashwishi. Yeye alikuwa mtu wa kukanusha. Nduthagĩrĩria ngona ta arĩa ahunjia mahinda maya. Alikuwa anaangalia maaskofu, anatizama, anaona kama ni wahubiri wa nyakati zetu. Anasema pokea. No ndũrerwo ũrute wĩra na moko maku wĩrathimirwo nĩ Ngai. Lakini hauambiwi kafanye kazi ndivyo ubarikiwe. Amũkĩrai ngari cianyu. Pokea magari. Ugai amen. Sema amina. No nĩ ũthiĩ ũrute wĩ. Lakini wende ufanye Ngai kazi. arathime wĩra wake. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hau tiho tũrĩ. Hatupo hapo. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana litukuzwe. Atĩ nĩ makaiguĩrwo tha nĩ andũ arĩa mamatahire. Watahurumiwa na watu waliowateka nyara. Ũguo ona marĩ kũrĩa marindũrĩirwo. Kwa hivyo hata wakiwa mahali walikuwa wamefungiwa, haha nĩho kĩrathimo wameelekezwa. kĩa Ngai kĩamakinyĩrĩire. Baraka yao iliwapata hapa. Makĩrwo megũciaranĩra kũu. Wakaambiwa mtazaana hapo hapo. Mũgũciaranĩra kũu. Tazaana hapo hapo. Mũkũhanda mĩgũnda o kũu. Tapanda katika mashamba hayo Na hayo. mũgethe na mũrĩe. Tavuna na mtakula pia. Ũguo mĩaka ĩyo 70 no gwaciaranirwo. Kwa hivyo hiyo miaka 70 mazao yalipatikana. Ona marindũrĩtwo nĩ mũthamaki Hata Nebukadnezari. wakiwa wamesukumwa, wameelekezwa pale na mfalme pale. Mwathani arogocwo. Na Bwana litukuzwe. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Wetu akuhurumie. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Wetu akuhurumie. Mũciĩ wa nyũkwa ndwarĩ wa kũrathimwo. Boma ya mama yako haikuwa ya kubarikiwa. Mũciĩ wa thoguo ndwarĩ wa kũrathimwo. Boma ya babako haikuwa ya baraka. Warĩ mũciĩ mũtahe. Ilikuwa jumba ambalo lilikuwa limetekwa nyara. No kũu. Lakini hapo hapo. No kuo ririkanĩirwo nĩ Ngai. Bwana amekukumbuka. Mũciĩ-inĩ ũcio. Katika hilo boma. No guo ririkanĩirwo nĩ Ngai. Mungu akakukumbuka hapo hapo. Mũciĩ-inĩ ũcio. Katika hiyo boma. No guo ririkanĩirwo nĩ Ngai. Bwana akukumbuka hapo Kĩrĩra hapo. mũtumia ũrĩa ũyũ hau mũiro. Nilete yule mama ule mweusi. Hau he mũtumia ũcio wa kanitha rũga hau he aca ũkahaha mbere. He mũthuri wĩtagwo mũrũthi hau wĩna maitho. Toka kwa mũrũthi. Tathiĩ hau mũtumia ũcio wĩna kĩhara hau. Huyo mama aliye na nguo nyeusi huyo. Nĩ ũcio marĩ na mũtumia wa kanitha ũkahaha. Kuja, mwambie akuje. Bwana asifiwe sana. Mwambie akuje. Haleluya. Haleluya. Ũgamai na igũrũ andũ a Ngai. Tusimame wapendwa.
ndakaja maroho mothe Nimekataa kila roho. ndakaja uthamaki wothe wa nduma Nimekataa kila ufalme wa ndakaja giza. mahinya mothe Nimekataa kila thĩinĩ wa ufalme. rĩtwa rĩa Ngai Kwa ithe jina la Yesu. Ngai mũriũ na Ngai roho Mwana mũtheru Roho Mtakatifu. ndohora mũtumia ũyũ Nimefungua huyu mama. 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 ugai nĩ muohore Sema amefunguliwa. ugai nĩ muohore Sema amefunguliwa. ugai nĩ muohore Sema amefunguliwa. semeni na nguvu Sema na nguvu. nĩ muohore Amefunguliwa. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Kwa ithe jina la Yesu. Ngai mũriũ Na Mungu Baba. na Ngai roho Na Mwana Roho mũtheru Mtakatifu. wĩtagwo atĩa Naitwa nani? Masi. Mase umĩte kũ Gashi. Gacie Toka Gashi. Mase Mase wa jiko Ah. Ngai agĩgũteithie turia mariũha Mase wa jiko Piga magoti hapo. Mungu akusaidie. mũnyitĩrĩre tondũ Ngai nĩ ũrathimanaga Sababu Mungu wewe huwa unabariki. ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Kwa madhabahu yako. tondũ Ngai nĩ wohoranaga Mungu huwa unafungua. ndohora mũtumia ũyũ kĩoho-inĩ kĩrĩa ohetwo thĩinĩ Umefungua wake huyu mama kwa vifungo alivyofungwa. ndaharagania magongona mothe marĩa arutĩirwo Tawanya makafara ndaria yaliyotolewa. mwaki wa roho mũtheru Gaza moto wa Roho Mtakatifu. ndamuohora mũrimũ-inĩ ũyũ thĩinĩ Kuwa kwa waguo huu ugonjwa. ndaria kũhona Natangaza uponyaji. ndaria kũhona Tangaza uponyaji. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Jina ithe la Mungu Baba. Ngai mũriũ La Mwana. na Ngai roho Na Roho mũtheru Mtakatifu. ũkĩra macina wĩ muohore Pokea na thĩinĩ umepona. wa rĩtwa rĩa Jesũ Kwa jina la Yesu. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Jina la Yesu. Bwana asifiwe sana Hallelujah. nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata wa Kwa Ngai sababu ya rehema na huruma za Bwana, ambarariai moko manyu na inueni igũrũ mikono yenu juu. maroho mothe ma kwĩrĩhĩria Kila maroho ya kulipishia nĩndaregana kisasi namo ninaikataa, nĩndaregana namo ninaikanusha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai kwa ithe jina la Mungu Baba Ngai mũriũ na Mwana Ngai roho na Roho mũtheru Mtakatifu. ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Naficha gatũrũme kwa damu takatifu ya Yesu ndamũhitha mwaki-inĩ wa roho mũtheru katika moto wa na Roho Mtakatifu. ndamwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Nawekea roho mũtheru ukuta ya Roho thĩinĩ Mtakatifu. wa rĩtwa rĩa Jesũ Katika jina twahoya la Mungu. twetĩkia na twacokia Katika ngatho jina la Yesu tumeomba na tumeshukuru. hũrĩrai Jesũ itũ rũhĩ Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe sana Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Mungu wetu ni mwaminifu. twĩ raini ya 10 Tuko mstari wa 10 na nĩ mwaiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai na amehurumiwa na Bwana. ona Masi nĩ aiguĩrĩrwo tha Hata Masi na nyũmba amehurumiwa. yake nĩ Na yaiguĩrĩrwo tha boma yake imehurumiwa. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kwa Jesũ jina la Yesu. ta thikĩrĩria ũigue raini ya 10 Sikiza uelewe mstari wa 10. Na hena mũndũ gũthiaga handũ Kuna mtu anachelewa? ithuĩ tũtirĩ na ihenya wako handũ gũthia ndũgatũgie Kama ulikuwa na haraka, ruhusa uko nayo, umeachiliwa, neema Eh. ikutoshe. wako handũ gũthiaga Kama kuna mahali ulikuwa harĩa umegojewa, hakĩrĩte kiugo gĩkĩ ambapo ni pa muhimu kuliko neno. andũ makoragwo na ihenya rĩa tũhũ Watu wako na mbio, haraka isiyosaidia, no Ngai witũ arotũteithia lakini huruma Mungu ta thikĩrĩria ũigue raini ya 10 ũrĩa ĩroiga tondũ ũcio atwari marũa kwa sababu wenye walifikisha ujumbe wa barua magĩgĩthiĩ makĩgeraga itũũra o itũũra wakaelekea kwa kijiji hadi kingine, kũndũ guothe bũrũri wa Efiraimu kila mahali Efraimu na Manase pia na Manase o nginya Sebuluni mpaka pale Zebuluni. kengũrute gĩkũyũ Okay. kũndũ guothe bũrũri wa Efiraimu Kila mahala na bũrũri wa Manase na pia nchi ya Manase o nginya Sebuluni mpaka Zebuluni. bũrũri ũyũ wa Efiraimu Hii mji wa Efraimu nĩ mũriũ wa Joseph ni mtoto wa Yusufu. Thomas aletwa mari eri Walikuwa wamezaliwa wakiwa wawili, Efiraimu na Manase walikuwa Ephraim and Manasseh. na kũrĩ mabũrũri marĩa mehokeirwo nĩ Ngai Na pia kuna miji na miji ambao walikuwa wameaminiwa na Mungu, no marũo nakuo no makinyire lakini pia hata hiyo barua ilifika huko o nginya Sebuluni mpaka pale Zebulun. no rĩrĩ Lakini andũ a matũũra macio watu wa kijiji hicho, nĩ mamathekereire watu wa kijiji hicho nĩ walichekelea kũmamena na wakadhihaki na makĩmanyarara. na wakadunisha. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Ithuĩ riboti nĩ tũkinyĩtie Sisi ujumbe tumefikisha, ona twathekererwo hata tukichekelewa, ona twanyararwo hata tukidunishwa, ujumbe wa Mungu tumefikisha tukinyĩtie ohoro na tutaendelea kunena na kuhubiri injili ya tuguthie Bwana na mbere kuhunjia ũhoro ũrĩa mwega katika mũtheru wa jina la Ngai Yesu thĩinĩ Kristo. wa rĩtwa Jesu Kristo. Tutaiongoza hii injili Injili tũkũmĩkinyia dunia tũmĩtongoria mzima dunia gũkũ thĩ na yothe, tutatangaza tũgũtangatha
kadhaa katika jina la Yesu dhidi ya Kristo. wale wa Yesu Kristo. Haha tunyararĩirwo, Hapa o haha tumedharauliwa, tumeneirwo, hapa tumedhihakiwa, o haha tumekataliwa, tunyararĩirwo, hapa noho tumedhihakiwa, ndio tũkwambararĩrio, tutainuliwa, noho ndio tũkwambararĩrio, tutainuliwa, noho andũ ndio mekuohorerwo, watu noho watafunguliwa, andũ mekũhonera, ndio watu noho andũ watapona, ndio watu mekũrathimĩrwo, o watabarikiwa. haha Hapa noho Ngai witũ ekuonekanĩra, Bwana noho atatuonekania, hinya wa Ngai ũkuonekanĩra, nguvu za Bwana ona zitaonekana, matwara marũa hata wapeleke no barua, manyararirwo, walidharauliwa, makineana marũa walikipatiana no barua, menirwo, walidhihakiwa, no mani atĩrĩrĩ, lakini ya kweli riboti nĩ yakinyire. ujumbe ulifika. Ĩro ũcio mũriganĩtie riboti nĩ nginyu. Ambia jirani ujumbe ulifika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Nĩtũratwarana Tuko pamoja. atĩ riboti nĩ kĩ? Ujumbe imefika. Ona magĩtwara marũa makĩmenwo, Wakipeleka habari barua walikataliwa. messages makĩnyararwo, Watu wa kufikisha ujumbe walidharauliwa. aneani marũa makĩmenwo, Wafikisha ujumbe walidharauliwa, walikataliwa. no tio mandĩkĩte marũa, Lakini sio wao waliandika. nĩ mũthamaki Hezekia. Ni mfalme Hezekia. Tithuĩ twandĩkĩte kiugo Sio gĩkĩ, sisi tumeandika hili neno. marũa marĩa me thĩinĩ wa haha Maandiko haya sio sisi. nĩtũkũmakinyĩria thamaki, Tutafikishia ufalme. nĩtũkũmakinyia matũũra-inĩ, Tutafikishia vijiji. tũkũmakinyia thĩ ĩno yothe, Tutafikisha dunia na mzima. ndũkende kwendwo nĩ Na kĩrĩndĩ, usikubali ndũkende kupendwa. kwarĩrĩrwo wega, Sikoje kusema vizuri. wĩharĩrio nyararwo, Kipaji tondũ ambaye marũa no nginya kukataliwa. ũkinyie. Barua rasma Thĩ ufikishe. nĩwe kĩendaga na Dunia ũtekwenda, ipende isipende. thĩ nĩwe kĩendaga na Dunia ĩtekwenda, ipende isipende. marũa no nginya tũkinyie, Barua rasma no nginya tufikishe. tuge Jesũ nĩ Mwathani. Lazima tuseme Yesu ni Bwana. Gũtiramakania tũnyũrũrĩtie atĩa, Haijalishi ona tumedhihakiwa kana vipi. tũmenetwo atĩa, Tumekataliwa ona vipi. kana twarĩrĩirwo atĩa, Tumesemwa vipi. marũa mandĩkĩtwo Barua nĩ imeandikwa. mũthamaki wa Na thamaki, mfalme wa nĩ falme. mũnene wa nene, Mkuu wa wakuu. akoiga maneanei Anasema ipatiane. Jerusalemu na Judea Judea na na itũũra Yerusalemu. rĩa Efiraimu, Na majiji ona ya kũrĩa Israeli. kwa Manase, Hata kwa kina ona Manase. Zebuluni, Hata Zebuluni. matũũra mothe Vijiji vyote. neanai mũtegwĩtigĩra Patianeni bila thĩinĩ wa kuachia. rĩĩtwa rĩa Kwa Jesũ, jina la Yesu. neana marũa Patiana ũtegwĩtigĩra, barua bila uoga. ndũkamakio nĩ ta mũndũ mũka Usijalishwe na tũrĩa mwanamke. twajanjanaga, Ambao huwa tũrĩa anaongea. twarĩtie ũhoro wao nĩ Timotheo, Anasemezwa mũtikae Timotheo. kũmaka Usihofiwe. nĩ ta mũndũ mũka Na hiyo tũrĩa wanawake. twĩciragia ta tũngĩoha, Wanaosema marũa nĩ wanafungwa. mandĩke Barua na imenakiliwa. nĩ tũkũmaneana Tutapeleka. ona tũmũndũ mũka Hata twĩ wabici-inĩ ciao, Hawa uko kwa twĩ ofisi. mithia-inĩ ciao, Wakiwa kwa no ofisi zao. tũkũneana Tutapatiana. ndũmĩrĩri ya Ngai, Injili ya wĩra Bwana. wa Ngai no tũkũruta Kazi ya Bwana tutafanya. matũũra mothe, Vijiji vyote. na tuge Jesũ nĩ Mwathani, Tuseme Yesu ni tuge Bwana. Jesũ nĩ Ngai, Tuseme Yesu ni Bwana. tondũ mwandĩki wa marũa Sasa mwenye nĩ mũthamaki akili. wa thamaki, Ni mfalme wa nĩ mũrĩithi wa Ni arĩithi, mlinzi wa arĩithi. na nĩwe ũtũhete rũtha Na nĩwe ametupa ona ruhusa. twanyararwo. Hata tudhihakiwe. Marũa maya matiandĩkĩirwo kwanyu, Hii barua haijaandikiwa marũa maya kwenu. matiandĩkĩirwo kwanyu, Haijaandikwa kwa nĩ baba mambere yenu. ya Daudi, Haimeandikwa nĩ katika mohonokio, Ni ya na uokovu. nĩ tũkũmatwara. Tutapeleka. Haleluya! Haleluya. Geithio ũcio mũriganĩtie high five, Salimia jirani ũmwĩra yako ndũmĩrĩri high no nginya ĩkinye. five. Waambie ujumbe rasma ufike. Haleluya! Na ndũgatware marũa maya ũkĩendaga kwendwo. Na usipeleke barua ukitaka kupendwa. Hey, Hey. ndũgatware ũkĩendaga gwĩkwo atĩa. Sigoje kupendeka. Ihunjagia nĩgetha nyendwo nĩ andũ, Mimi sihubiri nipendwe. ihunjagia nĩgetha njethe bĩba kũrĩ andũ. Sihubiri ndio Ngai nitafute ũrĩa kibali. njĩtĩkĩtie, Mungu ingĩaga ninayempenda. bĩba igũrũ rĩake, Nikikosa ũhoro ũyũ yake. ũngĩkorwo Ujumbe huu tũheanĩirwo igũrũ haujapatiwa kũringana na mbingu. maandĩko, Kulingana na maandiko. ndingĩtiria Siwezi ona simama. ndingĩrũgama haha. Siwezi simama. Haleluya! Hey. Hey. Bwana asifiwe. Jina Bwana litukuzwe. Ĩra ũcio mũriganĩtie marũa nĩ maandĩke, Mwambie barua na imeandikwa. no tũkũmaneana Na tutapeleka. tũkĩendagwo na tũtekwendwo. Tupendwe tukataliwe. Haleluya! Haleluya. Na to ũguo tu, Sio hivyo tu. tũgĩtigagwo nĩ atumia na athuri, Tukiachwa na marũa no wake na wazee. tũkũneana. Barua tunapeleka. Ciana igĩtũkanaga, Watoto marũa no wakitukataa. tũkũneana Barua tunapeleka. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Haleluya! Haleluya. Tondũ nĩ ihinda iki. Ni wakati umewadia. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Mwathani arogocwo. Jina la Bwana litukuzwe. Kuhinde ndeta cia githiri iraririo iki. Kuna wakati mambo ya Githire ilinenwa. Kera Ngai nĩ thengio. Nasema asante Tondũ na mũndũ Bwana. ũtaranjũĩ nĩ Mwenye aramenyire. hakunijua Ũcio amejua. Githire wa Waithĩra. Yo huyo. Marũa no ekũneana. Atapeleka. Ndũmĩrĩri ya Ngai no ĩkũhunja. Uchunga itaendelea. Ũnene wa Ngai no ũkuonekana. Ukuu Bwana utaonekana. Ũtorania wa Ngai no Uwezo ũkuonekana. Bwana Thĩinĩ wa utaonekana. rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina Yesu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ũguo ndũgethe ũrata kũrĩ kĩ. Sikubali. Wĩiguithanie na Ngai. Watu. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu. Maandiko nasema katika Ĩmwe Yakobo 17. moja. Gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka Hakuna kitu ũtaheanĩirwo igũrũ. kama hujapatiwa. Ũtungata ũyũ ũheanĩirwo Hii igũrũ. huduma imetoka Ũtungata waku ũheanĩirwo igũrũ. Huduma yako imetoka. We nĩ ũĩkaine Wewe matu-inĩ. unajulikana Ũguo mbinguni. mwĩto waku Mwito wako. wĩtĩtwo igũrũ. Unaitwa mbinguni. Marũa no ũkũneana. Barua utapatiwa. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Utapeleka. Ahoi mĩhianano makĩendaga na Waabudu matekwenda. sanamu wapende wasipende. Marũa no tũkũneana. Barua tutapeleka. Na no tũkwanĩrĩra. Tutapasa Na sauti. tuge Jesũ nĩ Mwathani. Sema Yesu ni Bwana. Atĩ makĩmanyarara. Waliwadharau. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrakũnyarara na nĩ akũnyira. Mtu anakudharau mpaka kiuso yake inakaa. Akũnyiraga ta gĩtonga gĩkĩhotha. Yaani Gĩtonga no nginya kĩnyire ngiri. anakutizama kama tajiri akitoa. Anyiraga mbeca akĩru. Tũhũthĩre rĩtwa rĩa Gĩthua. Ke tũhũthĩre ngĩa ici. Geici. Bwana asifiwe sana. Gũtiramakania mũratũnyarara atĩa. Haijalishi mnatusi. Gũtiramakania mũrari atĩa. Haijalishi vile Nĩ mnasema. ũndũ wa icunjĩ cia 10. Kwa sababu ya vile. Nĩ ũndũ wa magongona. Ya 10%. Ona thaa ici. Hata sasa. No mũkũruta. Utatoa. No mũkũruta. Utatoa. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kwa Jesũ. jina Na Yesu. tiga ũguo. Na sio Kĩmũrathime ngĩrũgarũgaga. Itabariki nikirukaruka. Nĩgetha kĩrathimo kĩingĩre wega. Hivyo baraka ingie Bwana sawa. asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tutire tũrakinya level ya gwathwo nĩ aka. Hatujafika Atĩ Maria kiwango cha tũgakira. kuelekezwa na Nĩ wanawake. tũkũrega. Tumekataa. Atumia pathirosi. Tumekataa. Arĩa makararirie Jeremia. Waliokataa Kugĩrĩria wĩra wa Ngai. Kukemea Nĩ kazi ya ndamakararia niĩ. Ninawakataa. Nĩ ndamakararia niĩ. Ninakanusha. Nĩ ndamakararia. Ninakanusha. Nĩ ndamakararia. Kanusha. Toto aroku. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ugai ameni. Jina la Bwana litukuzwe. Githĩ ndimũthomeirie ũhoro wa atumia pathirosi. Nimewasomea Menyitire mahĩndĩ. walijishika hivi. Makĩra Jeremia. Wakamwambia Ithuĩ Yeremia. tũtingĩathĩkĩra Ngai waku. Sisi haziwezi Twĩ tii Ngai Mungu ya wako. mũndũ wanja twathĩkagĩra. Sisi ni Mungu. Acio tuko na mararũmĩrĩra Mungu Ngai ya wetu. mũndũ wanja. Hawa wanafuata Mungu Mĩrũmĩrĩrei. yake. No Ifuate. ihinda rĩayo nĩ ikinyu. Wakati wake umefika. Ihinda rĩa gũthira nĩ ikinyu. Wakati wa kuangamia umefika. Ndĩrambararia Ngai ũtũũraga muoyo. Inapasa Mungu Ngai aliye juu. ũhoyagwo na akaigua. Anayemlilia na Ona anasikika. twanyararwo. Hata Marũa no tukidhihakiwa. tũkũneana. Barua tutapeleka. No tũkũhunjia injili. Injili tutapeleka. Kiugo kĩa Ngai no tũkũhunjia. Neno tutapeleka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kwa Jesũ. jina Yesu. Ikarai thĩ. Naweza keti. Bwana asifiwe sana. Twĩra-inĩ ya 11. Mstari wa 11. Tuthiĩ kahora. Tunaenda tu pole pole. Nĩ tũkire. Haleluya. Haleluya. Twĩra-inĩ ya kĩ? Kwa mstari. Ibuku-inĩ rĩrĩkũ? Tuko katika kitabu gani? Mstari gani? Late. Tekũguũrĩrio Pastor Dan. Ĩyo nĩ ekũmũhĩngithia. Ikauzo tutware kwa. Bwana asifiwe sana. Nasema mambo ya Revelation. Tamwĩre twĩ maũndũ ma matukũ ma tene. 2 Chronicles chapter 30 verse 11. Bwana asifiwe sana. No, ona gwatuĩka ũguo rĩ. Lakini hata ikawa hivyo, Andũ amwe a Aseri na a Manase, watu wa Aseri na Manase, a Zebuluni, Zebuluni pia nĩ menyihirie. walinyenyekea. Ĩro ũcio mũriganĩtie nĩ menyihirie. Walinyenyekea. Magĩthiĩ magĩkinya Jerusalemu. Wakafika Yerusalemu. Geithio ũcio high five ũmwĩre nĩ wĩnyihirie. Salimia jirani yako mwambie Na wakinya umenyenyekea. Jerusalemu Na itũ. umefika Yerusalemu Nĩ yetu. wĩnyihirie. Umenyenyekea. Na woka kĩgongona-inĩ
gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai na ukafika kwa madhabahu ya nĩ Bwana, kũrĩ andũ menyihagia kuna watu huwa wananyenyekea. noguo ũrona kĩrĩkanĩro gĩkiuga Na hivyo unaona neno andũ likisema amwe nyinyi makĩnyihia watu wengine wachache ti andũ wakanyenyekea. othe menyihagia Sio wote ti wananyenyekea, andũ aingĩ menyihagia sio wote no wananyenyekea, arĩa nyinyi menyihia wachache Ngai wanaonyenyekea. witũ nĩ amathikagĩrĩria Mungu anawasikiza. nĩ thengio nĩ gũtaranĩrio na acia nyinyi Asante kwa kuhesabiwa Arĩa nao wadogo, menyihagia. wale na wananyenyekea, makaigua mũgambo wa Ngai wanasikia sauti ya Bwana, makĩnyihia na magĩkinya kũ wakanyenyekea na wakafika wapi? Yerusalemu. tathikĩrĩria ũyũ wĩra-inĩ ya 12 Sikiza mstari wake wa ona 12. kuo Juda-rĩ Lakini pia pale Ngai Juda nĩatũmire andũ magĩe na ngoro oro ĩmwe Mungu akawezesha watu wakasimama kwa moyo moja, nĩgetha meke o ta ũrĩa gwathanĩtwo nĩ mũthamaki hivyo watende kama vile ilielekezwa na mfalme ona anene na wakuu wake, na ũndũ wa uge wa Jehova. kulingana na mapenzi na mapendekezo ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ona njatha-inĩ-rĩ Hata jadhaine pia, ona matũũra-inĩ-rĩ hata vijijini pia. haleluya Haleluya. Ngai nĩatũmire andũ akuo magĩe na ngoro oro ĩmwe Mungu alituma watu wote wawe na moyo moja, nĩgetha meke o ta ũrĩa gwathanĩtwo. hivyo watende kama vile imeelekezwa. Nĩ thengio nĩ inyuĩ mwĩkĩte ta ũrĩa gwathanĩtwo. Asante kwa wale mlitenda kama vile mliitwa. Nĩ thengio nĩ arĩa marĩ online mekĩte ta ũrĩa gwathanĩtwo. Asante kwa wale walioko kwa mitandao wakatenda kama mwaliko. Nĩ thengio nĩ tondũ arĩa marĩ TV-inĩ ya mũrata wa Ngai mekĩte ta ũrĩa gwathanĩtwo. Asante kwa sababu walioko kwa runiga ya murata wa Ngai wakatenda vile tulielekezwa. Ona arĩa marĩ Theophilus TV mekĩte ta ũrĩa Pia hata gwathanĩtwo. wale walioko kwa TV yetu ya Theophilus wakatenda mapendekezo ya mfalme. Ona inyuĩ mwĩ haha Hata nyinyi mupo hapa, mwĩkĩte ta ũrĩa gwathanĩtwo. metenda kama mwaliko Nĩ mũthamaki na mfalme ona anene arĩa me rungu rwa na mũthamaki wakuu walio chini yake, na ũndũ wa uge wa Jehova. kwa uwezo na msemi wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nakuo kũu Jerusalemu Nako pale Yerusalemu gũkĩgoma na andũ aingĩ kukaa na mkusanyiko wa watu wengi mweri wa kerĩ mwezi wa pili, nĩguo makarĩa gĩathĩ kĩu kĩa mĩgate ĩtarĩ mĩimbie. yo wakamege meza ya Bwana ya mkate ambao haujatii wachachu. Nao marĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno. Na wao walikuwa umati mkubwa, Marĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno. walikuwa umati mkubwa. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 14. Neno linasema katika mstari wake wa 14, Nao makĩarahũka. wote wakarauka. Ugai na hinya. Nao makĩarahũka. Sema wote makiarauka. Ndoiga muge nao makĩarahũka. Tuseme tena, nao makiarauka. Haleluya. Nao magĩka atĩa? Makiarauka. Makĩeheria Heria igongona iria ciarĩ kũu Jerusalemu. igongona iria ciarĩ kũu Jerusalemu. Igongona ciothe iria ciarĩ kũu Jerusalemu. Igongona ciothe iria ciarĩ kũu Ona Jerusalemu. igongona ciothe cia gũcinĩra ũbumba. Ona igongona ciothe cia gũcinĩra ũbumba. Nao magĩthiĩ nacio magĩcikia karũĩ ga Kidironi. Magĩthiĩ nacio magĩcikia karũĩ ga Kidironi, Iria ciagiragia wĩra wa Ngai ũrutĩke. ambazo zilizuilia kazi ya Mungu ifanyike, Na iria ciambararĩtio ta Ngai. zilizokuwa zimeinuliwa kama Mungu. Andũ acio makĩarahũka. Wale watu wakarauka Ta ũrĩa ũkwarahũka mũthenya wa ũmũthĩ. kama vile utarauka leo. Uge nĩ ngũtwara ngai ciothe kũrĩa rũĩ-inĩ rwa Kidironi. Peleke miungu yote kule kwa kijito cha Nĩ ngũtwara Kidroni. mĩhianano yothe kũrĩa ngurumo-inĩ. Sinamu zote nitapeleka kule. Makĩarahũka. Wakarauka, Ũguo makĩhingũka meciria. wakafunguka mawazo, Makĩona handũ haha hena Ngai. wakaona hapa kuna Mungu Na nĩ tũbatiĩ kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa na Bathaka. tunapaswa kula meza ya No Bwana. kĩrĩa kĩngĩgiria Kile ambacho kinaweza nĩ ngai zuilia cia andũ aya ni metĩkĩtie. miungu ambazo walikuwa No nginya wameamini. tũcithengie Lazima na tuondoe, tũcitware ihenya lazima karũĩ-inĩ tuzikimbize ga Kidironi. kwa kijito cha Makĩoya Kidroni. mĩhianano yothe. Wakachukua Makĩoya sanamu ngai zote, ciothe cia Baali. miungu zote O za mũndũ Baali. akoya gakai gake Kila mtu akachukua miungu yake, karĩa aiguaga he mũratawe. yale ambayo alikuwa anasikia kwa Okorwo nĩ rafiki gakai yake. ka Njuku Kama ilikuwa ya usemi, ũgakoya ũgagakua.
mĩigua anaichukua ũkaroretie Kidironi na anaielekeza ndũgagaikia rũĩ na unatupa kwa mto. akorwo nĩ gakai ka rũmena Hata ni Mungu ũgakoya ũgatengeretie unachukua bio bio ũkaroretie Kidironi naelekea kwa mto. akorwo nĩ gakai ka mĩhianano Kama ni miungu ya sanamu ũgakaruta njegeke na njohero toa kwenye kiuno na ũkaiga kiuno. gaka nĩko gekũgiria Sema hii imenizuia. ũthĩnjĩri wa Ngai Ufalme wa ũkinyanĩre Mungu ufikie. nĩngũgatwara karũĩ-inĩ ga Kidironi Pelekezwa kijito. hinya wa Ngai ũkĩonekana Nguvu za Bwana andũ zikapatikana. acio othe Hawa makĩarahũka watu wote wakarauka. magĩtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai atariĩ Wakaelewa maelekezo na ya ũrĩa Mungu. gĩathĩ kĩa Bathaka Kama gĩtariĩ vile Pasaka no nyendĩ inapaswa. ũtaũkwo Ningelipenda ũmenye kĩrĩa ũgũthengia wewe ujue nini ũtware utaondoa. karũĩ-inĩ ga Peleke Kidironi kwa kijito. nĩgetha wĩrathimirwo nĩ Ndivyo Ngai ubarikiwe. nĩgetha ũririkanwo nĩ Ngai Ndivyo ukumbukwe na nĩwe ũĩ Bwana. kĩrĩa kĩngĩgiria Ni wewe unajua kile kinaweza zuia. tero ũcio mũriganĩtie na nĩ ũĩ Mwambie unajua. kwanja hau hatũkaire Mwambie ithe hapo kwa, ndĩraigua ameni ti nyingĩ mwambie hapo kwa miungu migeni. ithe ndĩraigua ameni ti nyingĩ hau Tunasikia hata we nĩwe ũĩ kĩrĩa ũkumaga wewe ndiye unajua. ũtware karũĩ-inĩ karĩkũ Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo Amen. maandĩko makoiga Maandiko inaendelea kusema magĩgĩthĩnja Bathaka mũthenya wa 14 Waka- mweri wa kerĩ wakaweza kuandaa Pasaka siku ya 14 mwezi wa pili. nao athĩnjĩri Ngai Nao watumishi ona Alawii pia Marawi magĩgĩconoka wakaaibishwa. Ngai ũroconora ũthĩnjĩri ũrĩa ũtarĩ wa ma Mungu siwaibishe makuhani wa giza. mona ũrĩa andũ matũnganĩte Wakiona vile watu na wamekusanyika. mona ũrĩa andũ meyamũrĩire Ngai Kiona vile watu wamejitia na wakfu. mona ũrĩa kĩrĩndĩ gĩtuĩte matiga Kiona vile umati umekata kauli. makoiga mũndũ ũyũ nĩ wa Ngai Huyu mtu ni wa Mungu. ũyũ tweyamũra tũmume thutha Huyu tumekata kauli athĩnjĩri tumfuate. Ngai othe magĩconoka Watumishi wote wakaaibika. makĩyamũra rĩngĩ Wakajitia wakfu na tena. magĩtheria rĩngĩ Wakajitakasa. makĩhonoka Wakaokoka. ameni ahunjia horia TV ici Zima hizi runiga. ũngĩona andũ marera TV ici matiroragĩra kwao mĩciĩ ithima yote Ukiona watu wanatizama hivi haonagi kwake. tondũ andũ marorete ũguo na nĩ ũranyona nĩ niĩ ũyũ Niangalie live. rĩu handũ honoge ngingo rĩ iga ngingo straight Uliko uchoke kisha asiangalie hapo. horia TV ici njetha Zima. no ndũkahorie rĩa Lakini usizime ile ya mtumishi. tondũ andũ megũtinda ũguo Watu watukishwa. Bwana asifiwe sana na twĩ nawe kũ Na tuko naye live. haleluya Bwana asifiwe sana Amina. atĩ magĩgĩthĩnja Bathaka mũthenya wa 10 Wakachinja Pasaka siku ya 14 mweri wa kerĩ mwezi wa pili. nao athĩnjĩri Ngai ona Alawii Nao watumishi pia na Walawi magĩgĩconoka wakaaibishwa. magĩgĩconoka Wakaaibika. makĩyamũra magĩtheria Wakajitakasa, wakajitia wakfu. Bwana asifiwe sana onao magĩka atĩa magĩgĩtwara indo cia mahaki ma njino kũu nyũmba ya Jehova Wakapeleka matoleo ya kuteketeza katika boma la Bwana. na ũmenye tungatĩri ti aruti Na ujua watumishi hawapendi kutoa, wamezoea kupewa. wanakuanga na roho ya umama za Ni zingine marĩ karoho ka umudumuka ngakwenda kũheo kuneo kwamũkĩra. na agatiga kũrathima gakwĩra Ngai nĩ arĩũkaga gũkũrora Na anakuambia utakuja kuangaliwa na Mungu na akukumbuke. ona wĩ mũtumia ũngĩtwara pastor wanyu mũkawa-inĩ Hata ukipeleka pasta wenu kwa mkahawa, arĩroraga no ũkũruta mbeca arĩhe mbere ataangalia simu kistailo atungatĩri nĩ stailo. tũhana ũguo Watumishi kuna hiyo roho. na ndiramenya kana nĩ rũgai Na sijui kama ni kugawiwa ama ni roho ama no haleluya. niĩ ndirĩ ho Lakini mimi aya nimejichomoa. magĩconoka Hawa wakaibika. makĩona kĩrĩndĩ nĩ gĩthire mũno Umati umeenda sana. na nĩ gĩtheririe Jerusalemu mũno Metakasa Yerusalemu sana. na nĩ marutire magongona mao mũno Wametoa madhabahu onao sana. makĩyamũra Wao wakajitia wakfu nĩ tondũ wa thoni kwa sababu ya aibu. nĩ tondũ wa thoni Kwa sababu ya aibu. magĩtheria Wakajitakasa. makiuga nĩ tũgwĩtherio na ithuĩ Wakasema hata sisi tutajitakasa. magĩtwara indo cia mahaki ma njino kũu nyũmba ya Jehova Watapeleka dhabihu za kuteketeza na mbele za tondũ Bwana. Ngai nĩ arĩ tha Na kwa sababu Mungu ni wa huruma, Ngai akĩmaiguĩrĩra tha na Mungu akĩmatheria akawahurumia. Ngai arogũteithia Mungu akusaidie. ũconokere wĩra wa Ngai
Pikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wira wa Ngai. Wache kufanya kazi ya Mungu Wi idharauliwe. mutungatiri tiga kugayania wira wa Ngai. Kiwa mtumishi wacha kugawanisha kazi ya wira Bwana. wa Ngai. Aibikia kazi ya Bwana. Na witherie. Na ujitakase. Na tuindo turia twi thiini wa ngoro yaku uturutio tuti. Tule tu uchafu umeweka kwa moyo wako utoe na uteketeze. Mwathani arogocwo. Mungu atukuzwe. Maandiko maroiga atiriri. Biblia inaendelea. Nao magikirugama handu hao. Nao wakasimama katika nafasi yao. O ta uria mutugo wao watuitwo. Kama vile amri ilikuwa imeachilia. Na ta uria watho wa Musa mundu wa Ngai watari. Kama vile sheria ya Musa mtu wa Mungu ilikuwa imeelekeza. Athĩnjĩri Ngai magĩkĩminjaminja thakame. Watumishi wa Mungu wakaweza kusprinkle damu. Ĩrĩa mamũkĩrĩte manengeretwo nĩ Alawii. Waliopokea wakiwa wamepatiwa na Alawii. Nĩ tondũ nĩ ũndũ kwari andũ aingĩ kĩrĩndĩ-inĩ kĩu mateamũrĩte. Umati ulikuwa mkubwa na watu walikuwa wamejitia wakfu. Na tondũ ũcio Alawii, kwa sababu ya hiyo Alawii, nĩo maheirwo wĩra wa gũthĩnja nyamũ cia Bathaka. Ni wao walipatiwa nafasi ya kuchinja wanyama wa Pasaka. Nĩ ũndũ wa mũndũ o mũndũ ũrĩa ũtetheretie. Ni kwa ajili ya mtu ambaye hakuwa amejitakasa. Nigetha mamamũrĩre Jehova mamatherie. Ndivyo waweze kumsihia Bwana awahurumie na awatakaze. Hena ihoya rĩahoirwo nĩ Hezekia. Kuna ombi ambalo liliombwa na Hezekia. Mũndũ weharĩirie na mũndũ ũteharĩirie. Mtu ambaye alikuwa ameandalika na mwenye hakuwa amejiandaa. Mũndũ weamũrĩte na mũndũ ũteamũrĩte. Mtu ambaye alikuwa amejitia wakfu na mwingine hakuwa amejitia wakfu. Na ihinda rĩu nĩrĩo tũrorete. Na wakati huo ndio tunaelekea sasa. Mũndũ ũkire na mũndũ ũtanoka. Mtu aliyeingia aliyefika hakufika. Na nĩtũnyitanagĩra nake. Na sisi huwa tunashirikiana pamoja naye. Ihoya rĩu no rĩgũgũkinyĩrĩra. Ombi hili lazima likufikie. Andũ arĩa marĩ TV-inĩ na arĩa marĩ online. Watu walioko kwa mitandao pia na wale walioko kwa TV zetu. Arĩa me kũraihu na arĩa me gũkuhĩ. Walio mbali, walio karibu pia. Ihoya rĩu no rĩgũgũkinyĩrĩra. Ombi hilo litakufikia. Arĩa meamũrĩte na arĩa mataeamũrĩte. Waliojitia wakfu na ambao hawajatakasika. Ihoya rĩrĩa rĩahoirwo Ngai nĩ aiguire. Ombi ambalo liliombwa Bwana alisikiza. Onawe angĩkorwo wĩ haha. Hata wewe ukiwa mahala hapa. Na ndũkwĩamũrĩte na ndũgwĩtheretie. Huko umejitia wakfu hujatakasika. Ũgũkaga o kĩgomano gĩa kawaida. Ulikuja kwa mkusanyiko ulio wa kawaida. Ihoya rĩrĩa ngũhoya Ngai nĩ ekũigua. Lile ombi nitakalomsihi Bwana nitakaromba atatusikiza. Na tondũ nĩ ũkire. Na kwa maana umefika uliingia. Na tondũ nĩ ũkinyire. Na ulifika. Na nĩ wĩamũrĩte. Na umejitia wakfu. Na kũrĩ ũngĩ ũteamũrĩte. Na kuna mwingine hajajitia wakfu. Ngai nĩ ekũigua ihoya ritũ. Si Mungu asikie ombi letu. Ngai ekũigua ihoya rĩa mũndũ o wothe. Si Mungu asikie ombi la kila mtu. Mũndũ wĩtheretie na ũtetheretie. Aliyejitakasa ambaye hajajitakasa pia. Rĩu kũraringana Hezekia nũ. Inalingana Hezekia ni nani. Na ngwatanĩro yake na Ngai ĩtariĩ atĩa. Uhusiano wake na Mungu uko vipi? Na ũndũ ũyũ Hezekia ekire. Hili jambo ambalo alitenda. Wali ũmwe wa maũndũ marĩa aririkanirie Ngai. Kwa jambo la moja ya yale alimkumbusha Bwana. Rĩrĩa thĩna wokire. Wakati shida na kuloho ya kuangamizwa iliachiliwa. Akĩmwĩra ndiagĩte ũndũ mwega ndanekoga gũkenia. Alimkumbusha akamwambia hakuna sijakosa jambo nzuri ambalo naweza kukumbusha. Kuna wakati nilitumania watu Yerusalemu. Kwĩ hĩndĩ ndatumanĩire andũ Juda. Wakati nikatumania watu pale Yuda. Ngĩmera kũgĩe na kĩgomano magũcokerere. Nikawaambia kuwe na mkusanyiko wareje njia zako. Hilo ni jambo nzuri la busara nilitenda. Ĩno nĩ mbeũ ĩmwe ya iria yaririkanirwo nĩ Ngai. Hii ni mbegu ya moja ya zile zilikumbukwa na Bwana. Rĩrĩa rĩhatĩkaine na rĩrĩa rĩ gĩtanda-inĩ. Wakati Hezekia alikuwa kwa kitanda uchungu na roho ya kuangamiza. Arorio ũthiũ wake rũthingo-inĩ. Alipotizama kwenye ukuta. Tondũ mũtugo wa Isiraeli ũngĩaroririo ũthiũ rũthingo-inĩ. Yeye ilikuwa desturi ya Israeli ungeangalia uso wako ũthaithe Ngai nĩ akũiguaga. Umzisi Bwana alikuwa anasikia. Nĩ harĩ maũndũ merĩ Isiraeli mekaga. Kuna mambo mawili
wana wa Israeli wangetenda? kurorio thiuruthingo-ini Kutizama ukuta. mambararetie moko na iguru meta Ngai ni amaiguaga. Kutizama kwa uso wako, ukiangalia ukuta uinue mikono juu muite Bwana, alikuwa anajibu. Muisiraeli angiatengerire kigongona-ini kia Ngai, Muisraeli angekimbia na akimbilie kwa madhabahu ya Bwana, anyitirire hĩa cia kigongona, ashikilie katika pembe za madhabahu. ona gutwirirwo gikuo ni giathataga. Hata kama amri ilikuwa imeachilia auliwe akufe, ilikuwa inatasa. Na nikio kuona mundu gwitwo Adonija, Ndio maana hata ukimwangalia mtu anaitwa Adonija, riria ndire kuoya uthamaki wa Suleimani, alipotaka kuchukua ufalme wa Suleiman, na akihaririria iruga inene na rigithio, akaandaa karamu iliyo kubwa na watu wakaingia, tondu gutire mundu wagaga arumiriria ke, kwa sababu kila mtu ako na wafuasi wake. ona ukimenyagwo ni urathira na nduratorio andu makwiraga niwe wi mbere. Hata watu wakijua utaangamia, utaisha, utakufa, bado wanakufuata pia. Riria muthamaki Suleimani yakinyirirwo ni uhoro, Wakati mfalme Suleiman alifikiwa na ujumbe huu, akirwo Adonija mũrũ wa thoguo ni ehariirie kuoya uthamaki waku, akaambiwa Adonija ambaye ni wajumba lako amejiandaa kuchukua ufalme wako. nake Adonija amenya ndumiriri ni yakinyira Suleimani, Naye Adonija alipojua ujumbe umemfikia Suleimani, ateng'erire kigongona-ini, alikimbia akaelekea kwenye madhabahu, agithia akinyitirira hĩa cia kigongona, akashikilia pembe za madhabahu. riboti yo igikinya gutiagaga andu a Juku, Ripoti ilifika, haikosekangi watu wa kusema sema mushene. na no mwikaga wega ni gukinyia riboti mutoi, Na pia huwa mnafanya vizuri kufikisha habari ambazo hauzijui, hauzielewi. no mugaga nyumba ni ya milioni 8, Pia mnasema nyumba ni ya milioni 8, no ira wa mane ya igana ria 8, lakini kusema ukweli it's 180. ni mundu eyagira milioni igana rimwe. Huwa mnapoteza milioni 100. Kuu ni kunia ndabari, Hivyo ni kunidunisha, kunirejesha, kunirudisha chini. akinyie riboti magikinyia Wenye ripoti walifikisha ati ujumbe. mũrũ wa thoguo Adonija ehĩa-inĩ cia kĩgongona, Kijana na mtu ambaye mnaitanishwa naye wa nyumba lako amekimbia kwenye madhabahu. no agĩtũmana Akatumana. agĩthiĩ akiuga erwo aharũrũke na arekie hĩa cia kĩgongona, Akatumana akasema aambiwe ashuke aachilie pembe za madhabahu. nake Adonija akiuga ndingĩrekia. Naye Adonija akasema siwezi Mũrũ wa baba achilia. Suleimani atoigĩte na mwĩhĩtwa Kama ndugu ya babangu Suleiman hajasema kwa atĩ kiapo, ona rũcuĩrĩ rwakwa rwa mũtwe gũtirĩ ũndũ rũgwĩka, ati kana kwamba hata unywele wa kichwa changu hakuna kitu kitatendeka. akĩrwo thiĩ rũinũke. Akaambiwa enda mwambie aende nyumbani. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana litukuzwe. Rekei tuikare ta Isiraeli, Situkae kama Israeli. twahoya Ngai agatuigua. Tukiomba tukimsihi Bwana anajibu. Nĩ ihinda rĩa gwĩtheria, Ni wakati wa kujitakasa. nĩ ihinda rĩa kwĩyamũrĩra Ngai, Ni wakati wa kujitia wakfu kwa na Bwana. nĩ ihinda rĩa kwĩneana moko-inĩ ma Ngai. Ni wakati wa kujiachilia mbele za Bwana. No ũkorwo ndũkwĩyamũrĩte Inaweza kuwa hukujiwa huku umejitia wakfu, na ndũkwĩyamũrĩire Ngai, na huku umejitia wakfu kwa Bwana, na nduma rĩndĩ ũndũ-inĩ ũyũ, na huku umejiandaa, hujaandalika kwa hili, as long as nĩ ũingĩrire na mũrango ũrĩa, kana kwamba uliingia kwa huu mlango. ihoya rĩrĩa rĩkũhoywo Ombi tutakaroomba nĩ ũteithio harĩwe, ni usaidizi kwako, na onawe no ũgũteithĩka. na pia wewe utafaidika. Ũguo korwo andũ no meharĩrĩrie tungatĩri, Kwa hivyo kama watumishi wa ubili mnaweza jiadaa, marehe gĩathĩ kĩa Mwathani haha, walete Pasaka meza ya Bwana hapa, nĩgetha ndutanĩrie igongona rĩu rĩamwe rĩothe, ndivyo niweze kutoa dhabihu hiyo kwa kimoja, tũkĩingĩra ihoya-inĩ rĩrĩ, ndivyo tuingie kwa hili ombi. na nĩ ũrĩa tũgũteithio nĩ Roho wa Ngai, Na ni vile tutaelekezwa, tutawezeshwa na Roho wa Bwana, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na Mungu atatusaidia. na nĩ njũĩ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Mungu yupo pamoja nasi. Mwathani arogocwo. Haleluya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Maandiko nasema hivi, thĩinĩ wa raini ya 18, mstari wa 18, nĩ ũndũ kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩa andũ, kwa sababu umati mkubwa wa watu, naguo ũguo nĩ ta kuuga andũ aingĩ a Efiraimu hivyo ni kusema watu wengi wa Ephraim, na Manase na Isakaru Manase pia na Ezekaru na Sebuluni na Zeburuni matietheretie, hawakuwa wamejitakasa, no nĩ marĩire bathaka ĩyo. lakini walikula meza hiyo ya Bwana. No ũkorwo ũtaharĩrĩkĩte, Inaweza kuwa hujaandalika, no ũkorwo ũtaharĩirie, no, unaweza kuwa hujajiandaa, no bathaka yarwo no tũkũrĩa, lakini Pasaka
ikiandaliwa tutakula. Ungekorwo tari na thamiri ya mwicuko, Kama samiri yako haina lolote lile shauku, andu acio matietheretie, hawakuwa wamejitakaza, no ni marĩire bathaka iyo, walikula meza ya Bwana matekũrũmĩrĩra ũhoro wayo ũrĩa wandĩkĩtwo, bila kufuata sheria vile ilikuwa imenakiliwa. ndiũĩ kana tũranyitanĩra andũ a Ngai. Hivi tunaelewana wapendwa? No gĩtũmi kĩa marĩerĩ, Lakini sababu ya tero wakule, ũcio gĩtũmi kĩa marĩerĩ, sababu ya hawa watu kula na Ngai wote, etĩkĩra igongona na rĩrĩ, Mungu akubali hii nĩ dhabihu, tondũ Hezekia nĩ amahoeire, kwa sababu Hezekia nĩ aliwaombea. tondũ ndungata ya Ngai nĩ yahoire. Mtumishi wa Bwana alisimamisha ombi. Ngai aroigua ihoya rĩakwa, Mungu asikie ombi langu. o nawe ũtetĩkĩtie, Hata wewe usiamini, gwĩtĩkĩria mũthenya wa ũmũthĩ, nitakuaminia siku ya leo. tũkĩrĩa gĩathĩ gĩkĩ gĩa gũcokia ngatho, Kula meza hii ya kushukuru, ũkorwo wĩtĩkĩtie, ni vizuri ukubali, geria ihatha-inĩ, ũkorwo wĩtĩkĩtie, ni vizuri ukubali, na na uwe wakorwo unaamini. ũtetĩkĩtie, Na kama hujaamini, nĩ ngũgwĩtĩkĩria. nitakuaminia. Nĩ mũgegire, Mmeshangaa? mũrenda ndĩyarĩrie, nĩ mũraigua Hivi mnanielewa? tũkinyĩte ha? Tumefika wapi? 15 ĩroiga atĩa? Inasemaje mstari wa 15? Na 8. Ĩroiga atĩa? Inasemaje? Bwana asifiwe sana. Amina. Tondũ twĩ harĩa ũhoro ũmatĩire, Tuko mahali ambapo ngogoyo na niho Saitani arehaga toro, na ndio hapa shetani analetanga mambo mingi. ona no age kũnyita tondũ nĩ ũnogire, Naleta usingizi pia, hata unaweza sikia kana kwamba umechoka. na hau niho ũhoro ũrĩ, Na ujumbe upo hapo. na haha niho hatũmĩte tũtũngane mũthenya wa Na ũmũthĩ. hapa ndipo pamefanya tukusanyike leo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ũguo ndũgathake na raini ya 18, Usicheze na mstari wake wa 18. no thikĩrĩrie wega, Sikiza vyema, sikiza vizuri. na wathaka ngũkwĩra ũrũgame tũthome ũrũgamĩte Cheza ndũgacoke. nitakusimamisha, ndivyo tusome ukiwa umesimama. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Atĩ nĩ ũndũ kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩa andũ, Kwa sababu umati mkubwa, naguo ũguo nĩ ta kuuga